Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mami Ngai akũrathime akuongerere matukũ akũhe ũgima wa mwĩrĩ mami wĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Haha nĩ ndagĩa na attacks harĩa itangĩkwĩra rĩu nĩ after interview ĩno kana nĩ after niĩ hĩndĩ ĩmwe ndacokire gũthiĩ kũhoya wĩra kũndũ kũrĩa. Nĩ ndirikana ndauma kũu wĩra-inĩ rĩ, ngĩthiĩ rĩ, he kaũndũ ndambire kwĩyũria. Nĩigua thamiri yaku ĩkaigua ta ũtarĩ, nĩ waheo wĩra, handũ ũkene rĩ, ũgathiĩ ũkĩyũragia ciũria. They were dressed in black, kuma mũtwe nginya kũgũrũ. Nĩ ndirikanaga mekĩrĩte makobia meho wonaga movie-inĩ, maũndũ mangĩ ona tuonaga by the way they are real. Gĩkobia kĩna A shape, gĩgacoka gĩgaikũrũka nginya haha, na marĩ na long sleeve and they were all black. Andũ aya nĩ mainamĩtie mothiũ mao, he kĩndũ manyitĩte tarĩ, tikuga nĩ ta kĩ, no nĩ tũmĩgathĩ twĩho andũ nyonaga magĩtara tũ beads. He kĩndũ ma recite aga, which one I can't tell you nĩ kĩ maugaga. Othe nĩ mainamĩtie mothiũ but nĩ ndamenyire othe marĩ arũme. Na ngĩmenyithio nũ weka ũguo, attack ĩyo nũ ageria. Tondũ ingiuga atĩrĩrĩ, he ũrĩa endaga, he kũrĩa endaga kũ initiate. Na ngĩmenyithio nĩwe mũnene wa acio othe ndonire in black. Na mũndũ oka, akĩnyita magũrũ, akĩng'ang'atharia magũrũ na akĩng'ang'atharia moko, so ndaikarire ũguo na ndĩ toro. No rĩu rĩ, agĩcoka agĩthiĩ, hagĩũka rĩu the main person. O ũrĩa wonete kĩroto-inĩ kĩrĩa kĩrerwo nĩwe mũnene wao. Ũrĩa ndamenyithĩtio nĩwe mũnene wao. Rĩu ndamuonire live, mũndũ wĩna suit, he was in a red suit na shirt, black shirt, ndamuonire ũũ. Rĩu ngomete ũguo na ngararĩ, arĩ handũ harĩa ũguo magũrũ-inĩ makwa. Tũkĩrorana barũthi, tũkĩrorana agĩthiĩra akĩ disappear agĩthiĩ. Athiĩ rĩ, he kĩndũ ndonire kĩandamba gĩkĩambata, ndiũĩ kana ndiũĩ mission yake yarĩ kĩ. Na I think wĩ ũndũ-inĩ ũyũ rĩ, nĩ ũguũragĩrio maũndũ na ihenya mũno cause ũndũ ũmwe ndokire kũ realize thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho speed nĩ ĩkoragwo ĩgũrũ mũno. Maũndũ ma happen aga na ihenya mũno. Rĩu rĩ, ngĩona kĩndũ gĩkĩambata ũguo, ngĩmenya kĩrenda kũnyingĩra kanua kĩni choke. Ũkĩndega na ndũrĩ wagĩa no mũndũ wothe wandegire nĩ akorwo na No agagwĩtĩra ũhiki. No agagwĩtĩra ũhiki. Wandegire rĩ No agagwĩtĩra ũhiki. Mathiũrũrũkaga. Niĩ barũthi reke ngwĩre ndiakũregire na ndwanjũrĩtie ndiakũhĩngĩca andũ. Mũrori wa Barũthi wa Thayo TV, karibu sana thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na karibu thĩinĩ wa tabarĩra citũ iria tũkũrehagĩra. Ũmũthĩ twĩ haha Meg's Kitchen nĩho tũragũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ na mbere ya ngwĩrĩte ũmwe wa by the way ũmwe wa ageni arĩa ndĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ twamenyanire back in 20 either 15 or 16 karĩ o kairĩtu na niĩ nĩ kũmaka tondũ nginya ũmũthĩ gatirĩ kahika. Macio na mangĩ maingĩ ikara o haha. Nĩ ũmwe wa aini arĩa ũĩ gũkũ Kenya, aini ng'ũũ, nĩ mũhũri biacara wa mũhũri biacara woma, nĩ ndatigĩte kũrĩa University of Nairobi agĩthoma, nĩ mũhũri biacara kũrĩa Kampala, Uganda na Kenya. Hihi nĩ kĩĩ gĩatũmire akorwo akĩremwo nĩ gũtua matua ma maũndũ maingĩ? Macio na mangĩ maingĩ tũkũmenyera haha. But before then, ndakwĩra twĩ Meg's Kitchen na tondũ nĩ ndĩramenya twauma haha nĩ twĩrĩa ranji, reke nyambe menye tũrarĩa kĩ. Wa mbere Meg's Kitchen ĩ haha Kiambu Road, wakinya haha Vineyard, ĩrigainie na Vineyard. Wona wahĩtũka Siata Mall, ngwĩciria is 300 meters from Siata Mall, yes. Ũrore on your right umĩte na Nairobi na umĩte na bypass ũkũhetũka Ridgeways, Ridge View Hotel, ũhetũke Vineyard, ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega, ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ũmũthĩ tũkũrĩa chicken wings ta itirĩ na goro na barbecue nĩ ĩrĩa sweets wenda ĩkĩrwo ha na ginger na ginger ngai ĩĩ 700 wenda kũhũta nĩ haku wĩrehe haha Kiambu Road. Ũrĩe tũ chicken wings twĩ cama, ndĩtwendete mũno mũno makĩria, na matirĩ na goro. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega, na macio na mangĩ maingĩ tũtigũikara tũkĩrugaga ho haha. Niĩ ndaneo menu, rĩu ũngĩgĩciria ũhiũke ho nĩgetha ũke twĩke ũrĩa rĩ, ndũgũgĩbanga. Twambe tũtigane na irio, we wenda kũrĩa rĩ, mena irio mĩthemba yothe. Meg's Kitchen no ũmacarie kũrĩa mwena wa Instagram. Haya, kũrĩa Dominion City Konza, nĩtũrarugũririe twĩna kiumia kĩmwe na thikũ ndare, na Dominion City nĩ gũthira ĩrathira. Dominion City ĩno ĩkũ? Dominion City ĩno ĩ mita 600 kuma Konza International Techno City, na gũkũ nĩkuo ũraiguire mũtongoria wa bũrũri oiga university ĩno ĩretwo KAIST ĩrakwo yaya kũhingũrwo September, na admission ciambĩrĩrie immediately. Gweka biũ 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 nĩ ũĩ nĩ wendaga kũgũra kĩndũ kĩ nja wa Konza City, time is now. If it's not now, ndiũĩ ũgakĩgũra rĩ, no anga ũkagũra kwagĩa goro. Mũgũnda ũyũ witũ ũretwo Dominion City Konza, wĩ less than 5 minutes kuma highway-inĩ, wĩ ndagĩka 35 gũthiĩ ũguo nginya 40 kuma JKIA, kuma Nairobi nĩ around 50 to 1 hour. Na toro ũguo tu ũmenye atĩ mũgũnda ĩno tũrakwenderia 50 by 100 in size, twakwenderia 1,250,000, ũrute deposit ya 250,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Na nĩ wega ngũririkanie atĩ thogora ũcio nĩ inclusive of title deeds. Imagine balance 6 months ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha. Rĩu wakamũiria, tondũ nĩnjũĩ producer nĩ egũkuonia mbica na akuonie kũndũ gũkũ ũrĩa kũhana, na akuonie nginya city ĩyo yenyewe. By the way, mũgũnda-inĩ nĩ ũrona city tondũ nĩ 600 meters. Ngwenda woe namba ici, wĩtie mabu, njoke ngũbange 0798 008 008, 0798 008 008. Ya Mr. Maina nĩ 0720 203 721. By the time ũretia mabu wona wandirĩ, wahota gũkora gwĩ gũthiru. We are already over 60% done. Ndũgeterere gũthire mũndũ witũ. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV partners na Barũthi TV diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Karibu kukaribishire nyarari gwitwo Wairimu Gigi Nelly. Ngwĩciria nĩ macio to marĩtwa ma ũini. Na by the way, nĩ tũrakoretwo twakũngũĩra Mother's Day. Nĩ rwĩmbo rwake nĩ rũmwe rwa iria ithakagwo hĩndĩ ya Mother's Day, na nĩ njũĩ no arĩtũinĩra haha, na nĩ rwĩmbo wendete mũno makĩria, nĩ rwĩmbo wanaigua, no ndũrĩ wamenya mwene, ndũrĩ wacemania nake ĩmwe kwa ĩmwe. Asante sana. Ndakĩra nĩ gũkuona. Ndakĩra nĩ gũkuona onani. Ĩĩ. It has been long. Hi, Kampala, Uganda nĩ kwega? Nĩ kwega kũu gwĩ thayũ. Ĩĩ. No mawĩra. Ngwĩciria mũthenya ũmwe nĩ ũkũ invite, na nĩ ngwenda wananĩrĩra, ndũĩ nĩ njũĩ ndũrĩ mwanĩrĩri we. No na ũrĩa wĩinaga? Thauti ĩiguĩte. Ĩĩ, bas. Sawa, nĩ sawa. Mũthenya ũmwe nĩ ũkũni invite kũrĩa Kampala, Uganda, njĩkĩre show kuo. Oh, wow. Nĩ ũndũ wa tamaduni ciaku no nyende gwĩka ng'ano cigana ũna kũrĩa Kampala. Koguo nĩ ũgũthiĩ ũni organizere. Karibu sana. Yes. Nĩ kwega mũno, Ĩĩ. especially culture yao. Ĩĩ. Matirĩ mamĩtiga. Ĩĩ. Ũhoro wa irio, Ĩĩ. mĩrugĩre. Ĩĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũka enjoy mũno. That's good. Rora kamera ĩno ũgeithie mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Niĩ njĩtagwo Nelly Wairimu wa Ngigĩ, ndĩ mũini wa gospel, na nĩ ndoka nĩgetha twaranĩrie na ngorwo ngĩ share testimony yakwa. Ndirĩ haha kũheana rũgano, ndĩ haha kwaria ũhoro wa ũhotani ũrĩa Ngai ahete thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. That's good. Yes. Na nĩ wega uga wĩ mũini wa gospel, nĩ wega uga nĩ gospel. Ndũĩ no ĩkorwo nĩ gospel ya Mackenzie. Tondũ nĩyo ĩretagwo gospel. Ĩno ĩrate andũ. Aca, niĩ Ĩĩ, rĩ, nĩ ĩrĩa hunjagia Kristo Ĩĩ. na ciĩko na Ĩĩ. mĩarĩrie na mĩkĩre ya maũndũ, Ĩĩ. maũndũ mothe. Thaa ici hau Kenya rĩ, kuma wathi hau nĩ tũrakindĩra mũno. Thutha ũyũ tũtiroiga gospel, Okay. tũramĩ-elaborate Wega. nĩgetha tũkamenya nĩ yaku. Very true. Ona thaa ici Ningĩ no ĩkorwo nginya ya Jesu wa Tongareni. Nĩ ma, Koguo nĩ Jesu ma. ũgĩthiĩ matiarĩ aingĩ. Rĩu nĩ maingĩhĩte. A Western. That By the way, is ona it. thaa ici ũkĩaria ũhoro wa Ngai rĩ, Ĩĩ. ũkiuga atĩ Ngai ũrĩa ahoyaga rĩ, Ĩĩ. no nginya ũtwĩre nĩ Ngai ũrĩkũ. Exactly. Ĩĩ, nĩ wakwa wĩna Ngai waku. Ũngĩ ũratũgeria gũtũhoithia. That is it. Very true. So Wairimu, tereke nyambe ngũrie Wairimu nũ na marĩtwa make marĩa tũĩ kana nĩmo me kĩbandĩ-inĩ, kana hihi Wairimu rĩarĩ rĩa ũini. Tondũ maita maingĩ twona ona aini magĩbandĩka rĩtwa na rĩkarũma. Ĩĩ. So marĩtwa makwa marĩa ndaheirwo nĩ mam na dad nĩ Nelly Wairimu wa Ngigĩ. Ngigĩ nĩ baba. So gwitũ nĩ Kiambu County, Lari constituency, kũndũ gwĩtagwo Kambũrũ. Kũu nĩkuo gwitũ. Nĩkuo ndaciarĩirwo ndĩ mũirĩtu mũhonoku. Na yeah, ĩyo nĩyo introduction yakwa ingiuga. Ũthomeire kũ Wairimu? Ndathomeire Kaga Primary e gwitũ gĩcagi, then ngĩthiĩ Kaga Secondary. Ndaumĩrire. No nĩ njĩraga Ngai nĩwe gũtiarĩ na hangĩ haiga igũrũ Kaga. You never know no korwo ingĩa Ũngĩathire Kagaa College. Ngai nĩ mwega, nĩ njugaga nĩ mwega. So from there ngiuma ngĩthiĩ Uganda. Immediately after high school ngĩthiĩ Uganda for senior 5 and 6. Ĩrĩa twĩtaga form 5 na 6. O rĩu ũkire gũtũticĩra na senior 5 and 6. Gũkũ nĩcio mũciĩtaga form 5, form 6. No kũrĩa tũciĩtaga senior 5 and 6. Rĩu wĩthomete nginya form 6. Nĩ kũria. Rĩu rĩ, wathiĩ Uganda nĩkĩ? Ndũĩ ta rĩu niĩ ndiathire Uganda, koguo no nginya ũkorwo hihi kwĩna mĩri Uganda kana mũndũ wanyu kana mũndũ ũĩ. Actually rĩ, niĩ ndiendaga gũthiĩ Uganda. Korwo nĩ ndorĩtio, make your own decision. Tondũ nĩ ndaiguaga ndĩna kĩheo kĩa wĩini na ndendaga gũkĩambia tene. But rĩu rĩ, tũtiarĩ na andũ aitũ Nairobi. Othe marĩ Kampala. Oh, okay. Rĩu rĩ, gũkĩoneka tondũ nĩ nginya mũnini gwitũ rĩ. Mamu anga akĩona ndingĩhota kwĩrũgamia o rĩmwe. O rĩrĩ ndauma high school. So ngĩrwo thiĩ Uganda. Na tena hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ kwa Uganda nĩ yamenyekete mũno na andũ nĩ mendaga gũthiĩ mũno nĩ ũndũ wa Makerere University. Nĩwamenya hĩndĩ ĩno ya Gĩbakĩ, gwatuĩka athomeire kuo. Andũ nĩ mambirie kũihũra ũguo Uganda, gũthiĩ Uganda. Rĩu ũgathiĩ, no nginya ũgĩthiĩ senior 5 and 6, then ũingĩre Makerere. So Rĩu wathire senior 5 and 6. Makerere nayo agĩthiĩ kũ? Aca, no igua ngoro yakwa kuma mbere, korwo nĩ ndorĩtio. Ũndũ endaga kũu. Rĩu rĩrĩa ndamenyire no ũthiĩ na ũcoke na gũkũ rĩ, me I opted gũcoka. All right. Yeah. Ũma nĩ atĩ andũ anyu me nja wa bũrũri Kampala. Diaspora. So once you back, no warĩkia form 6 na waigua nĩ watuĩka satisfied, nĩ wacoka Kenya. Woka Kenya gwĩka atĩa? One, ndeciria job opportunities maybe Kampala ciakĩrĩ igũrũ hihi gũkĩra Kenya. Aca, ona ndiakinyĩte hau atĩ hakwambi gwetha mawĩra. Kĩrĩa kĩandindĩkaga mũno nĩ gũcoka nĩgetha nyingĩre wĩini-inĩ. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmaga nyone ta opportunity nyingĩ Kenya gũkĩra Uganda. Arabu ngonaga atĩrĩrĩ, ũrĩa ndĩrenda kũina na nyine na Gĩkũyũ rĩ, nĩ ngwamũkĩrwo gũkũ gwitũ. So nĩkĩo ndateng'eranagia na mũno gũcoka na gũkũ. Ngĩgĩũka. Although ndagĩcokire tondũ nĩ ndakĩambire, ndambĩte gũikara na kũrĩa, ngĩcoka ngĩ apply university gũkũ. Rĩu rĩrĩa ndoirwo ngĩcoka. Tondũ nĩ wahĩtũkire wega? Kũrĩa nĩ ndahĩtũkire wega mũno. Wahĩtũkĩte na kĩ? Rĩu rĩ, point rĩ, kũrĩa twĩkaga, ta rĩu hĩndĩ itũ, nduĩkaga nĩ gũcenjetie, twekaga out of 20 points. Rĩu kũrĩa gũtirĩ atĩ grade, atĩ A, B, B minus. Kũrĩa twĩkaga out of 20 points. Rĩu warĩ na point cigana? Rĩu ndũkanjĩre, njuge no nĩ ndahatũkĩte. Ũhatũkĩtie 10 rĩ. No na andũ aya othe ũrona gũkũ nĩ mahĩtũkĩte, nginya mũproducer nĩ mahĩtũkĩte. Thĩna wahĩtũkĩte na kĩ? Nĩ kũhetũka, ithuĩ kũhetũka kana nĩ kũhetũkĩra? Aca yakwa ti kũhetũkĩra. Niĩ yakwa ti kũhetũkĩra, nĩ ndahatũkire wega. Tondũ nĩ ndonaga thabarĩ icio ciarĩ nene mũno. By the way, nĩ nderutanagĩria. Ĩndĩ kwanza tũtioĩ mbathi direct. Ndarehagwo haha ũguo Machako, ka connect. So ndakinya kũrĩa ndiakoragwo na itherũ na mabuku. So wa apply university gũkũ? Handũ ha kũrĩa. Woka waingĩra University of Nairobi. Woka gũthomera kĩ? Ndekaga social science. Nĩyo ndekire. I included psychology, tondũ he andũ mangĩkorwo matiũĩ. Psychology, political science, na kĩndũ gĩgwĩtwo sociology, kĩndũ ta kĩu. Yeah. Haya, tiga mathomo, koguo watukania mathomo na ũini. Hĩndĩ ĩno ũrathoma noguo ũraina. Ndoka rĩu rĩ, nĩ 2014 nĩyo ingiuga ndaiguĩte ndĩngĩthira itekũina. Nĩ ndokaga ngĩgeria gwetha tũmawĩra here and there. No tũtiandeithirie, but Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ndeyaragia rĩ, andũ a gwitũ family rĩ, ndagĩire na my sister kũni support. So ndakorirwo December ya 2014, nĩguo ndaingĩrire studio kũina album ya mbere. No campus ndacokire kũingĩra nga 2015 semester ya mbere, handũ hau ũguo. Tondũ he course ĩrĩa nda applyte rĩa mbere rĩ, manyimire. Wendaga kothi ĩrĩkũ? Ndendaga ya media, mass communication. Oh, mass communication. Wow, okay. Nĩ tũrĩũka That is what handũ I wathiĩte wanted. gwetha wĩra wa media. Na nĩ ngũrigĩtwo, by the way, kĩũndũ kĩu gĩa kumaga nakũ Kĩanyumaga kũ? na wanjĩra wĩkĩte social science, ngarigwo media wathiaga gwetha kĩ, kana hihi nĩ gũtarana? Aca. Rĩu nĩ wĩka psychology. No reke ngwĩre, nĩ ũndũ ũrĩa bani ona ngĩka kosi ĩno, niĩ nĩ ndamenyaga ona njĩke kosi ĩno, niĩ ndĩrenda kĩrĩa Watuĩka ndĩrenda. mũndũ wa media. No Nginya rĩu ũmũthĩ ũyũ no wĩtĩkĩtie? Aca, nĩ ndarekirie kuma 2019, nĩ ndarekirie ũhoro wa media. Nĩkĩ? Kwenda. Ah, thaa ici rĩ, ah, Ngai angĩndeithia mũno rĩ, ah, niĩ no nyende kwĩyandĩka na nyandĩkane. That is my vision and my goal right Ama nĩ now. nyota ilienda? Aca, aca, nĩ mũratũcokeirie nyota last year. Ndirĩ na nyota. Sina star. Mũndũ wothe wanakorwo akĩrirĩria wĩra wa media, ona athiĩ karia-inĩ ĩrĩkũ, No acokaga. ekoraga agĩtangatha. Ta reke Because ngwĩre me, I ũndũ ũrĩa remember back in mĩaka ĩho thutha, ndaumĩte media-inĩ ngathiĩ Capital Center kwendagia accessories, ndonaga andũ a media ngariga nĩ maranona ndĩ wa media, accessories ndĩrendia. Aca, ndekire ũguo ĩ, Ngai nĩaheire opportunity 2019, ngĩthiĩ handũ internship. Actually, I realized niĩ ndirĩ na passion ĩyo, ndiũĩ kũrĩa yahenagĩria. I realized ona ndirenda Sio maũndũ ma passion, nĩ media. nyota. Nĩ nyota. Ĩyo nĩ nyota. Niĩ itarĩ nayo ya Ũcajua nĩ media. nyota. Actually, ndamĩrekirie na ngĩ realize nĩ ndĩrenda gũikara handũ, atĩ njikare handũ wabici. I came to realize ndĩrenda gũtukana na andũ, kwaragia na andũ, ũguo. Okay, rĩu koguo na njĩra nguhĩ, after gwĩka social science 2014 nĩho wambĩrĩria kũina, because he rwĩmbo rwaku andũ moĩ no matikũĩ, maybe nĩ mara guess kana hihi nĩwe. Ta tũhutĩrie nĩgetha matige kũgĩa na doubt, mamenye atĩ we nĩwe Wairimũ Njinjine rĩ, ĩ wa mami. Wa mami. Mami, Ngai akũrathime, akuongerere matukũ, hĩ, akũhe ũgima wa mwĩrĩ. Mami, wĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Gĩbungo kĩa kerĩ nĩ njugaga onokorwo my dad, onokorwo baba nĩ ahurũkire. Yeah. All right. So ahurũkire back in 2009. Ndarĩ form 2 hĩndĩ ĩyo. So my mom nĩwe watigirwo agĩtũrora. Na nĩ ũkĩũĩ mawĩra ma gĩcagi, most of the time gũtirĩ atĩ mawĩra mekuo ma ũngiuga makĩria nĩ ma kwĩrutanĩria, mawĩra ma mũgũnda. Gwitũ nĩ kwa macani. Twatigirwo ũguo tũrĩ atano, na ithuothe twarĩ cukuru nginya rĩrĩa me mbere yakwa rĩ, erĩ marĩ university, ũmwe nĩ akoretwo aingĩra college, na ithuĩ erĩ na ũrĩa nyumĩte thutha twarĩ secondary. Rĩu mami, reke ngwĩre, nĩ kwĩrutanĩria gũkua gĩkambũ, gũtũtuĩra macani. Na kĩrĩa kĩandindĩkire mũno rĩ, hĩndĩ ĩno ndathiĩ Ũganda rĩ, taumaga gwitũ gĩcagi thaa 9, akandehe haha Machako, agacoka. Mamu wanyu rĩu? Ĩ, my mom. Rĩndũ ndioĩ Nairobi, ona ndĩrĩ o mũnini. Rĩu okaga agatigania haicia mbathi, thiĩ Busia kwĩ my sister wakoretwo athiĩte Busia, so akanjeterera kũu. Na nĩ ndirikana he hĩndĩ ĩmwe ndahũrĩire my mom thimũ, ngĩmwĩra rĩu niĩ ndeciragia tondũ nĩ egũcoka tene rĩ, ndeciragia rĩu egũcoka tondũ nĩ tũkirĩrire tene rĩ, athiĩ acoke toro ambe akoma akome. Rĩu he mũthenya ũmwe ma ndamũhũrĩire thimũ, ngĩmũria, rĩu anjũragia mũkinyĩte kũ, ngĩmwĩra nĩ tũkiumire ĩ. Ngĩmũria, we nawe rĩ, kaĩ ũtanamba gũcoka toro? Akĩnjĩra, niĩ ndĩ mũgũnda nduĩte cai ĩ. Ũndũ ũcio ngĩigua wa wahota. Actually, ona reason ya niĩ kwĩrutanĩria mũno Ũganda nĩwe, tondũ ndaugaga ndingĩenda gũkamũ disappoint. So nĩ ndatũraga njĩraga Ngai, niĩ nĩ ngwenda rwĩmbo rwa kũdedicatĩra my mom, tondũ nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria kũingĩ mũno mũno mũno, tondũ ithuĩ ona my dad akua rĩ, ũrĩa ona maũndũ maingĩ magĩcenjia, tondũ rĩngĩ ithenya rĩu rĩtirĩ na mũndũ wa kũmũnyitĩrĩra rĩ, my mom nĩ ageririe mũno na kwĩrutanĩria makĩria. Rĩu wĩra ũyũ mũritũ atũrutagĩra nĩguo ndaiguaga aca, nĩ ndĩrabatara kũmwĩkĩra kaũndũ. Koguo hau nĩho script yokire, tondũ of course rwĩmbo nĩ script. Ũkĩona reke nyinĩre mami. Ĩĩ. Na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ndathiĩ rĩ, itanacoka cukuru, tondũ ndambire ningĩ kũgerera kwĩ my sister ũrĩa wĩ Uganda rĩ, andigĩte nyũmba nĩguo rwĩmbo rũu nĩ ndahoyaga. Actually, nĩ rwĩmbo nderaga Ngai nĩ ndĩrabatara. Nĩ warotete ũgĩtuĩka mũini? Eh, me, I knew from the word go. Ndambiri kũrũgama mbere ya andũ kũina ndĩ class 5. Ĩĩ. So Ndambiri kwandĩka nyĩmbo na ndĩ class 5 ĩyo. Oh. Tene mũno. Ah. So niĩ ndakũrire njũĩ ndĩ mũini na nĩ ngatuĩka mũini. Okay. Yes. Eh, ta igithia kĩbungo kiugaga atĩrĩrĩ, onakorwo daddy nĩ ahurũkire. I think there is a such a stanza ndaririkana. Onakorwo daddy nĩ ahurũkire, mami ndwatũhurunjire, watũcokanĩrĩirie hamwe ithuĩ ciana ciaku, ũgĩtuonia wendani, ũgĩtwĩra thiri ya mũtũrĩre nĩ kwĩhitha harĩ Ngai, rĩrĩa maũndũ maritũha twetana na igũrũ, Ngai agatũrũĩrĩra. Wow, that's good. Na rĩu new journey ĩkĩambĩrĩria haha ya ũini. Ya wĩini. Gwatuĩka rĩu Wairimũ Njinjineri nĩ amenyekana. I think rwĩmbo rwaku ndarũiguaga mũno Inoro. Mũno mũno. Ĩĩ, nĩ wa supportirwo mũno nĩ JK Jeremiah. Very true. Na maita maingĩ ti raithi mũndũ kũina na akaigua rwĩmbo rwake rũgĩthakwo media. Nĩma nĩma. Kwanja hĩndĩ ĩyo yarĩ a serious hustle. Koguo nĩ ngwĩciria mĩkire point ya gũtũma rwĩmbo rũu rũmenyekane. Mũno. Na nĩruo rũgũtuĩte Wairimũ Njinjineri ũrĩa tũrona mũthenya wa Nĩma ũmũthĩ. nĩma. Ona njiguaga rĩngĩ andũ makĩnjũria, tũtikuonaga na rwĩmbo rwaku tũiguaga rũkĩhũrwo kĩrĩa magongona-inĩ maingĩ. Yeah. That's so nice. Koguo nĩ wambĩrĩria kũina na haha hena mũtũrĩre ũngĩ wa gũthoma. Mekũ balance atĩa? You still kairĩtu kanini, nĩ hegũkinya handũ ningĩ hihi nĩ ũgũ focus na ũini piũ na gĩthomo no harĩkirie? Tondũ rĩrĩ ndĩkĩkera ngaigua ningĩ nĩ wahiũka Kampala. How would you Reke njuge. balance all this? Hatiarĩ hahũthũ. Nĩ ndakinyire handũ ngĩtahwo mũno nĩ wĩini. Ngĩtuĩka nĩ ndatahwo mũno nĩ music. Music, reke njuge, nĩ ndĩiguaga nĩ hũthũ. Na ningĩ mũndũ ũkirĩte ũguo ũkaigua atĩ rwĩmbo rwaku nĩ rũrahũrwo redio-inĩ, ĩraiguĩka kila mahali rĩ, hatikoragwo he raithi. So in one way nĩ ĩtahaga mũndũ. But gĩthomo no ndakĩgeririe kũ balance onakĩo. Ĩĩ, rĩu no njuge maũndũ ndwakĩndahire ũguo mũno. Ĩĩ. Niĩ ngũĩ nginya ũkĩruta biacara he hĩndĩ wendagia iratũ o gacagaca-inĩ ĩyo yothe ũrathoma ũkĩinaga, no ũrendia iratũ na no ũranjia ndamba kũhiũka Uganda. Njoke njũke. Ũganda rĩ, Ĩĩ. niĩ by the way ona nĩguo makaga nginya ũmũthĩ ũyũ atĩ ta rĩu ndĩna mĩaka more than 10 years kuma rĩu kuma rĩrĩa ndakinyire Ũganda rĩa mbere. No ngĩthiĩ rĩa mbere ũigua ngoro yakwa ndĩendaga. But baruthi nĩ ũkoraga rĩrĩ harĩa ũrona mawega rĩ, nĩ ũkoraga ũkĩhacoka mũno. Kũu Ũganda nĩ gũgũkaga wega? Ti kũru. Ti kũru tondũ na andũ aitũ no njuge nĩ gwakĩmetĩkĩrire. Andũ anyu nĩ gũcetwo macetorete kũu? But only one sister. Acio angĩ mathomire magĩcoka na gũkũ. All right. Yeah. But nĩ ũreciria gũcetwo kũrĩa Uganda? Aca. Life yakwa njugaga ĩ gũkũ kana kũndũ kũngĩ no. Mĩonere ya mbeca ĩ No, sawa kũrĩa? Mũno. Na njugaga bado still ingĩciria kũiga biacara rĩ, ĩrĩa atĩ rĩu niĩ independently, 'cause right now ndĩ under my sister, independently ingĩambia Ũganda tondũ ti kũru. Rĩu tũ no akĩrega tũkĩhingũre studio Uganda ũkorwo nĩwe correspondent kũrĩa. Aca. Ũngĩenda nĩ sawa, nĩ tũkũhingũra. Then tũtrain mũndũ ũngĩ. Ingĩciria gũcoka na gũkũ rĩ, tũtige. Ke twambe tũtige. Reke ndĩrehage arĩ ni ndeka ngacoka. Aca, no management ũngĩenda rĩ, I can do it. All right, tũkũmenya. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, Wairimũ he handũ akinya ahwererekera piũ. Wairimũ ndũngĩmenya kana nĩ mũthuri agire. Wairimũ ndũngĩmenya kana nĩ nyĩmbo atiganire nacio. Wairimũ ũyũ, I mean, hakinya personally, niĩ ndĩraria my personal experience, so ti hĩndĩ twamenyana nawe. Very true. Nĩ ngũragia ciũria tuonana every time. The same Ũkinyĩte ha? questions, new questions. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, kandi ya ũhiki ndĩmĩetereire. What happened Wairimũ, mũtũrĩre waku ũgĩcoka ũrĩ mwethĩ, ũgĩkira, ndũroneka ũkĩenda maũndũ maingĩ, you just there. I mean, what happened? Kandi nĩ ngũkwandĩkĩra very soon. Hau hau hatigakũmakia mũno. Mĩaka 7 noguo anjĩraga. Noguo ndambiri kuga. But kwaria mabarothi rĩ, ũhoro wĩgiĩ wĩini rĩ, ndihwererekeire atĩ ũguo mũno. But between haha ndĩreyaria thaa ici rĩ, na harĩa ndainĩire rĩ, nĩngereire mbara haha gatagatĩ. Na ngecirĩria tondũ ndikĩrigagwo mũno ona ndaga gũcimenya mũno rĩ, ngonaga mwana ũyũ witũ nĩ he gathĩna. Ndahota maybe ndaugaga, no niĩ ngecirĩria ta he gathĩna. Na niĩ ndĩ andũ arĩa rĩrĩ no ngire na thĩna wakwa na ngatuaga ndĩ sawa no ndirĩ sawa. So Ndiũ kana rĩu nĩ nyambie harĩa ingiuga maũndũ mambiri gũcenjeria. Exactly, hau nĩho ndĩna bata naho mũno. So there is this time, o hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rwa mami rũkĩrĩ igũrũ rĩ, he kĩrĩa, he mũthenya hakĩrĩ hĩndĩ ndagĩthire interview. Menya rĩu hĩndĩ ĩyo ũkĩmenyeka nĩ ũgũthiĩ interview here and there. Gwĩ hĩndĩ ndathire interview thĩinĩ wa TV ĩmwe, na mũnjĩti interview ndarĩ na thĩna. Ĩĩ. But rĩu kũrĩa ndathire rĩ, nĩkuo nyonaga kwarĩ na thĩna. Na ngĩgĩthiĩ interview na ngĩkĩrĩkia, na no yanyambatĩririe handũ, tondũ interview ũkĩmenye nĩ itũ boostaga. Na of course nĩ wĩkĩtwo interview nyingĩ. Ĩĩ, nyingĩ mũno, by the way, cia radio, Tondũ na aragwĩka TV. interview nginya radio-inĩ. Ĩĩ, nginya Koguo one of the wĩkĩgoco. TVs gacagaca-inĩ ĩyo rĩ. Ĩyo ĩyo ĩyo. Nĩguo ndagĩrĩire na kĩrĩa na kũndũ ngũthiĩ interview. Na afterwards nĩ ndambire kũgĩa na attacks. No baruthi, harĩa itangĩkwĩra wega rĩ, kana ona ta rĩu thaa ici rĩ, nĩ nyandĩkaga maũndũ maingĩ. Ona ta rĩu ndĩna gabuku gakwa haha, nĩ rekondaga maũndũ maingĩ mũno. But back then, ũrĩa ũngiuga atĩ maũndũ mũndũ wa understandĩte, life is spiritual, thaa ici rĩ, back then ndiakĩmenyaga, no ndakoragwo ndĩiguĩte. Niĩ ndereirwo family ya andũ meiguĩte mũno maũndũ megiĩ kĩroho na mahoya. No nda haha nĩ ndagĩa na attacks, harĩa itangĩkwĩra rĩu nĩ after interview ĩno kana nĩ after niĩ hĩndĩ ĩmwe ndacokire gũthiĩ kũhoya wĩra kũndũ kũrĩa. Rĩu rĩ, ndacoka kũhoya wĩra rĩ, na ngĩgĩkora ũrĩa ndakorire, na ũrĩa ndakorire ngĩkorwo na nĩ agwetete kaũndũ gakwa, nĩ orĩtie about niĩ, ũhoro wĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra. Ndikĩũĩ kana nĩ wĩra akĩendaga kũnioba ona itagĩthiĩte kũũria. Akũmenyeire kũ? So they noticed me the time hĩndĩ ĩno ya interview. No tũtiũyaine, ti mũndũ njũĩ. No hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndethaga wĩra mũno na ndionaga. So ngiuga reke thi kũrĩa, na ngĩheo wĩra. Actually, ndathire ndetwarire rĩa mbere, ngĩthiĩ ngĩkorwo ngĩũrĩrĩria boss, ngĩkĩrwo nĩwe ũyũ. Na tũgĩthiĩ kwaria nake, ngĩkĩmwĩra nĩ ndĩrehoya wĩra. Akĩnjĩra for now tũtirĩ na mawĩra, no nĩ tũgũkũ tũgũkũ nĩ ũgũka, just in case opportunity yoka rĩ, nĩ tũgagũ consider. But after mĩeri igana ũna rĩ, nĩ marĩ mambi kũndĩha. Na ngĩkiuga nĩ sawa, na ngĩkĩinũka. No barothi, kwarĩ kĩndũ Friday kana Thursday hau, ngĩkiuga, ngĩkĩrwo ngaroka Monday wiki ĩkĩambia. Na ngĩinũka rĩ, nĩ ndirikana ndauma kũu wĩra-inĩ rĩ, ngĩthiĩ rĩ, he kaũndũ ndambire kwĩyũria. Nĩgua thamiri yaku ĩkaigua ta ũtarĩ nĩ waheo wĩra, handũ ũkene rĩ, ũgathiĩ ũkĩũragia ciũria. Ngĩambia kwĩyũria atĩrĩrĩ, Nelly, kwĩragwo atĩrĩrĩ, when the deal is too good, think think twice. Twice. Don't you think this deal is too good? Thamiri yakwa na Ndũna kũrĩa njoroge. mĩhacũ. Ona ndinorio qualifications, ona ndinorio atia, no no igua already nĩ orĩtie ũhoro wakwa, so nĩ ta mũndũ oya nĩ werehe, nĩ tũgũkũhe kĩ. Koguo no korwo nĩwe wagũikĩirie kĩũndũ gĩa kwenda kũũria Ona no wĩra gũkũ. ũkore, no ũkore, tondũ tondũ andũ acio nĩ macoka ona thutha ũyũ kũningĩrĩria wĩra mũno, ũndũ na nĩ ũigua andũ ũrĩa maretha mawĩra thikũ ici. So niĩ ngĩkĩinũka, na life ĩgĩkĩambia, ngĩkĩambi kũroka, ngĩambi kũroka wĩra. Haya, nĩ ũkũingĩra wĩra? Nĩ ngũthi wĩra. Hau ona Ndĩrakĩheirwo ndikĩũĩ. wĩra. Hau ona ndikĩũĩ. Nĩ ngwambi gũthi wĩra. Actually, ona ti andũ aingĩ makorirwo mamenya nĩ ngwambi gũthi wĩra. Rĩu rĩ, no barothi, reke ngwĩre kaũndũ kamwe. Thamiri yakwa niĩ nĩ ndaiguĩte mũno, tondũ gĩcizoni-inĩ kĩu rĩ, he rwĩmbo ndainaga mũno. He nyĩmbo igĩrĩ, reke ngwete tu cia mũgĩkũnjũ. He rwĩmbo rugaga ndĩmũgitĩre na thakame ya Jesu, na he rwĩmbo rũngĩ, nyĩmbo igĩrĩ ciahitĩte gĩcizoni kĩu cia mũgĩkũnjũ. Nĩ ũnyonekanĩire kana? Na ũnyonekanĩire. Actually, gĩbungo kĩ ndainaga nĩ ndĩmũgitĩre nĩ thakame ya Jesu, na gĩbungo kĩrĩa kiugaga arĩa maracaragia muoyo wakwa nĩ maconorithĩtio. Rĩu ngaingĩra chorus, nĩ ũnyonekanĩire. Ndanyitithanagia nyĩmbo icio ũguo, na ndiũ kũrĩa idea ĩyo yaumĩte. Ndainaga kĩroko ndĩ matatũ-inĩ, na thĩinĩ nĩ ndĩraina rwĩmbo rũu. Ndathi kũrĩa rĩ, ndaingĩra ngĩti ya mbere, ya kerĩ, rwĩmbo rũu no rũrathaka thĩinĩ wakwa. But I think nĩ confession, nĩ confession. Ũga confess, wĩ mũgitĩre, no na ndiramenya ndĩ mbara-inĩ. No na ndiramenya ndĩ mbara-inĩ. Rĩu haha barothi, ngiuga ndathi kũria wĩra rĩ, na ndingiuga specific time rĩ, ngĩ he mũthenya ũmwe twĩ nyũmba na my sister rĩ, Nĩ TV tweroragĩra. I think kwarĩ Saturday, tondũ twarĩ onake arĩ University of Nairobi, so most of the time ndũngĩatũkorire nyũmba tũrĩ ithuerĩ, either we na irathi kana niĩ ndĩ na irathi. No hĩndĩ ĩno twarĩ nake nyũmba, so nyonaga ta kwarĩ Saturday. Niĩ ngĩigua gatoro twaroragĩra hĩndĩ ĩno Nigeria, Nigerian movies. Nĩ ciatũmaga Ciarĩ mũndũ igũrũ. Acũnge mũno. No rĩu rĩ, ici ciũkaga afternoon mũno, nĩ twaciendete mũno. Niĩ ngĩigua nĩ ndagucĩrĩrio nĩ gatoro, gatoro gatarĩ ga kawaida. Ah, niĩ ngĩmwĩra reke ndĩigĩrĩre ĩ, na niĩ ndirĩ mũkomi mũthenya. Reke ndĩigĩrĩre. Ngĩkiuga nĩ gũkoma, ndauga nĩ gũkoma rĩ, handũ haha ndathi gũkoma, ũrĩa ũkoraga meciria nĩ kũhorera marahorera rĩ, niĩ makwa matia Tondũ ũkomaga ũtuĩke meciria unconscious. Mahorere. Yes, ũgatuĩka unconscious, atĩ ona ũkomeire gatĩ gaka nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũkũinama mwena ũyũ. Niĩ rĩ, meciria makwa handũ maceto rĩ, I mean, nduĩke unconscious, ũhorere meciria ũrĩa mahoreraga rĩ, niĩ ndaiguire force, nĩ ta kũgĩrwo ndĩragĩrwo na gĩ force itangĩhota kũ explain. Ti kĩndũ ndĩraigua na matũ, but nĩ kĩũritũ ndĩraigua. So kĩũndũ kĩu gĩgĩũka gĩkĩnyita before ngereti ndageragia kwĩyũkĩria in few seconds. Hĩndĩ ĩno ndĩrageria gũkoma, kĩboci kĩrĩa gĩkĩnyitũkia, ndageria kwĩyũkĩria no nĩ ndaremwo. Kĩboci kĩrĩa gĩkĩnyitũkia, kĩanyitũkia rĩ, ngĩigua ndirĩ safe at all, at all. Rĩu ndaugaga, ngĩambia kuga, "I wish this is a dream. Nelly, wake up." Rĩu ndĩrageria kwĩyũkĩria, "I wish this is a dream. Nelly, wake up." Ngĩgeria kwĩyũkĩria, ngĩremwo. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndĩreikio ũũ na nĩ ndĩrona kũrĩa ndĩ na nĩ ndĩramenya twĩna mũndũ nyũmba, nĩ ndĩramenya my sister nyũmba, so I am aware of the environment. Na ũndũ ũcio rĩ, then ngĩona ndĩ kũndũ kwarĩ na ũndũ open ta kĩharo ũguo, kwarĩ na andũ. They were dressed in black kuma mũtwe nginya kũgũrũ. Ndirikanaga mekĩrĩte makobia meho wonaga movie-inĩ, maũndũ mangĩ ona tuonaga, by the way, they are real. Gĩkobia kĩna A shape gĩgacoka gĩgaikũrũka nginya haha, na marĩ na long sleeve, and they were all black. Andũ aya nĩ mainamĩtie mothiũ mao, he kĩndũ manyitĩte tarĩ, tikuga nĩ ta kĩ, no nĩ tũmĩgathĩ twĩho andũ nyonaga magĩtara tũ beads. He kĩndũ marecitaga, which one I can't tell you nĩ kĩ maugaga. Othe nĩ mainamĩtie mothiũ, but nĩ ndamenyire othe marĩ arũme na gũtirĩ mũndũ ndonire na gũtirĩ mũndũ wainamũkire. Rĩu rĩ, niĩ rĩ, ndĩ gatagatĩ wao. I am in white, ndarĩ na cotton shirt, ndiũĩ kana nĩ blouse, ngũmĩta blouse, yaikũrũkĩte nginya haha ũguo maru-inĩ na yarĩ long sleeved. Rĩu aya angĩ othe me black, niĩ ndĩ na white. No I started calling the name of Jesus. Ndamatindĩkaga ũũ ngĩtaga rĩtwa rĩa Jesu. Na barothi, nĩ ndacokire ataki ĩrĩa ĩkĩndekia, no itanandekia rĩ, nĩ ndakwĩra yothe, ndiũĩ kana nĩ roho tu kũnjiguithia, othe marĩ arũme na ngĩmenyithio no weka ũguo ataki ĩyo no ageria. Tondũ ingiuga atĩrĩrĩ, he ũrĩa endaga he kũrĩa endaga kũni initiate, na ngĩmenyithio nĩwe mũnene wa ciothe ndonire in black. Na ngĩũkĩra, ngĩra my sister atĩrĩrĩ, yani ũrona ngĩrota, tondũ nĩ ndeikagia, ũrona ngĩrota na ndũngĩnjũkĩria. Rĩu ũreikia ũgeciria nĩ arakuona. Yani rĩu ndĩreciria. No ũreikia wĩ thĩ ĩngĩ. Ndĩ thĩ, I think bado physically no korwo ndieikagia. Ngĩũkĩra, by the way, ndokĩrire ndĩ mũgandu mũno, barothi. For the very first time ndo nda ndarĩ mũgandu moko na magũrũ, mwĩrĩ ndambire rĩu nĩ ta just a minute wĩigue wĩna moko kana ti ta ruo, ti ta kũganda. Tondũ nĩ maũndũ mahanĩkaga na ihenya mũno. Very fast. Koguo no ũkome ndagĩka 5 no maũndũ macio mothe wĩke. Maũndũ mahapenire na gatoro kau gagacoka gagathiĩ gũthiĩ. Ona ndũngĩkoma nginya nĩ guoya. Rĩu ngĩũria my sister atĩrĩrĩ, ona ngĩikia na ndũngĩnjũkĩria, ũrona ngĩrota na ndũngĩnjũkĩria? Akĩnjĩra niĩ ndionete ũkĩrota. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, from nowhere niĩ ona ndigagwo ciugo icio kũrĩa ciaumire. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndarota ngĩenda kũingĩrio kwa ngoma. Waigua na ciugo iria ndauga no hũthũ na nditindanĩrĩre. Niĩ ngũrĩa kawaida, ngakoma kawaida, ona nĩ ngũkoma rĩngĩ itahoete, no kumbe nĩ mbara, ndĩ thĩinĩ wa mbara. But nĩgetha hiũha hiũhie rĩ, between the first attack, nĩ ndirikanaga the first attack tondũ twarĩ na my sister haha gatagatĩ-inĩ. Yathire like for a year. No nĩ ndirikanaga he mũndũ nderire atĩrĩrĩ, na nĩ njokete kũng'ang'athario iroto-inĩ, waigua, na ndirahota kũhũthĩra the right word, because these are spiritual attacks. Rĩu ngĩra mũndũ atĩrĩrĩ atĩ nĩ njokete kũng'ang'athario iroto-inĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, but nĩ aheire advice njega mũno, akĩnjĩra ndũkanakome ũtahoete, onokorwo nĩ ihoya rĩa Mwathani, ũkauga kĩ, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũkauga ũtanakoma. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, and I took the advice, na nĩ mabarothi ngĩarelaxire kũhoya, twataka tũu nĩ twacokaga. But ha gatagatĩ-inĩ na the last attack ĩrĩa ngũkũhe ũhoro wayo rĩ, nĩ nyonaga nĩ hagĩire several. Ndingĩkwĩra clearly ũrĩa ciahanaga, ndirikanaga ya mbere na ya mũico. So ha gatagatĩ-inĩ, but I remember I used to call the name of Jesus, na haha nĩ ndagĩa gĩthagathago, ndathama. I became unsettled. I became so unsettled. Ta reke ngũcokie hanini. He hĩndĩ mwarata akwa mamenyire nderire arata akwa kadhaa nĩ ndonire wĩra kũndũ fulani. Ndamera nĩ ndonire wĩra kũndũ fulani rĩ, mm. Of course you are supposed to be happy for your friend. Ah, of course. Rĩu nĩ ndirikanaga he ũmwe warĩ mũrata wa my sister, ũkoragwo e mũrata wa my sister more than me, no twĩ mutual friends. Nĩ mũrata witũ ithuerĩ, na he ũyũ ũmwe mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno. Rĩu othe mamenyire o hĩndĩ ĩmwe nĩ ndonire wĩra kĩ kũrĩa. Ũyũ me close na my sister rĩ, akĩenda kũnjĩra mbere ya ũyũ, no matiũĩ, matiũyaine. Akĩenda kũnjĩra mbere ya ũyũ, agĩcoka akĩigua guoya, akiuga atĩ na tondũ tũtiĩ close nake rĩ, eka ũguo na tarĩ wĩiru ndĩramũiguĩra. So ndanjĩrire. Haya, ũyũ mũrata wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, the following day akĩnjĩra, "Ah, nĩ niĩ ndĩrakũiguĩra thai." Ngĩmũria nĩkĩ. Nĩ message hĩndĩ ĩyo, akĩnjĩra he kaũndũ ndĩrarotire. He niĩ ndaigua he kaũndũ ararotire rĩ, na hĩndĩ ĩyo Hĩndĩ ĩyo nĩguo season ya iroto rĩ. Eh, na hĩndĩ ĩyo rĩ, ohe ona reke ngwĩre barũthi, niĩ ndaikarĩte o ũguo. Ona iroto icio ndatakagwo, niĩ na ndiatindanagĩrĩra. Oh, kuga ndũngĩacitĩkire serious. I was not even, no igua ona rĩa mbere nĩ ndamenya no na nĩ njiguaga ngumo yake, no na nditindanĩrĩre, no na ndarĩ among acio ndonire the wine black. Mũrata ũyũ akĩnjĩra atĩ he kaũndũ ndĩrarotire. Eh, ngiuga rĩu na tũtidiscussaga maũndũ ma iroto rĩ, ta reke ndĩmũhũrĩre thimũ. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra rĩu rĩ, ndiũĩ ngũkwambia. Ngĩmwĩra njĩra, you never know kĩrĩa kĩratũmire we ũtuĩke nĩwe gwĩka atĩa ũkũrota. Ngĩmwĩra niĩ by the way ndiendete ũhoro wa kwĩrwo atĩ ndĩrarotire maũndũ maku. Rĩu no ũheo kĩroto. Ndiendete, no ngĩmwĩra we nĩwe ndakinyĩra. No ũkorwo araheagwo kĩroto ahoe no ti akwĩre. Na no ti anjĩre. Kana ona angĩkorwo no kĩroto gĩtarĩ na ũritũ. Kakorwo nĩ kaũhoro araiguĩte ararota tu. Aha. Acoke mũndũ oke akũhe ũhoro. No ndamwĩrire nĩ ngũgũthikĩrĩria. So na nĩahanĩte ta aretigĩra kũnjĩra, tondũ ũrona rĩu kũni lead kũnjĩra tiga uma kũndũ kũrĩa. Rĩu ararigwo ngũkwĩra ume o thikũ. So ngĩ emphasize, akĩnjĩra nĩ sawa, ke ngwĩre he kaũndũ ndĩrarotire, he handũ ndĩrarotire mũrũgamĩte na andũ fulani, na andũ acio marakinyire handũ maratan othe maracenjia maratuĩka nyamũ, we ũratigwo ũrũgamĩte. Aranjĩra, "Nelly, you are not safe, uma wĩra kũndũ kũu, uma wĩra kũndũ kũu, ona ba wethe wĩra kũndũ kũngĩ kahora kahora." Mwĩri we nĩ ũramenya ũrĩa ũranjĩra ndige wĩra na ngunda. Na hĩndĩ ĩyo rĩu gũtirĩ mawĩra. Ona gũtirĩ. Nagu ndawethete. Akĩnjĩra cauma. Ngĩmwĩra sawa, nĩ ngwĩciria ũhoro ũcio. Twaikaranga rĩ, akĩnjokerera ndeto iria akĩnjĩra nginya nĩ ngũkũhe namba ya mũndũ ũngĩari nake worire na magũrũ akwĩre kũu ndũrĩ safe. Akĩgeria kũhe example, rora ng'ania, rora ng'ania, na nĩ nĩ kĩrĩa nĩ kũrĩ andũ we erĩ ndaiguaga story cia ũrĩa manyamarĩkĩte. So nĩguo ndacokire o wiki ĩyo rĩ, ona rĩu wareherwo kĩũndũ, you make a decision na ihenya. Ah, ngĩcoka ngiuga kenyume tu, tondũ nĩndathire ngĩra my mom, ngĩaria na mam, ngĩmwĩra rĩu rĩ, niĩ gũkũ onakorwo ndĩ wĩra kũratuĩka 1 2 3, I am not safe. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nũ ũcio ũrakwĩrire kota? Akĩnjĩra before umĩte rĩ, kota ngĩũria ng'ania. Eto mũciari Rĩu he mũrata ndakũendagia witũ. ũtige wĩra. Ĩĩ aca, nĩ arenda kũmenya nũ ũnjĩrĩte ndeto ici. Ũtanamba gũtiga. Itanamba gũtiga, nĩ mũndũ nĩendaga kũhoya kĩrĩra haha na harĩa. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, kota ngĩũria ng'ania, he mũrata witũ wa family onake rĩ, onake rĩu nĩonaga ũcio nowe tũngĩka atĩa, tũngĩhoya ũhoro, ndangĩaga gũkorwo atoĩ. Ngĩmwĩra rĩu ũcio ũranjĩra njũri nĩwe ũranjĩra nyume. Wanyita akĩnjĩra angĩkorwo nĩwe rĩ, ndigwĩciria no akũhĩngĩce. Thiĩ ume, tondũ ona gũkũrera rĩ, tũtigũkĩrerete na ta mũcara ũrĩa ũrĩheagwo kũndũ kũrĩa ona gũgũthomithia. Ndirikana twatũnganire, ndaume, actually ndacokete Nairobi, ngiuma Nairobi ngĩthiĩ ngĩcoka gĩcagi twari na my mom. Akĩnjĩra uma, na ngĩmũhero ng'ano nyingĩ, akĩnjĩra, "If you're not safe, uma." Ngĩgĩũka, ndoka Nairobi rĩu nĩ gwĩthikĩra ningĩ nyũmba, rĩu ngũrutia ha ningĩ gwetha wĩra? Rĩu nĩguo ndacokire wiki ya kerĩ ĩgĩthira, barũthi rĩ, ngĩigua aca, nĩ ngũcoka wĩra. Ah. We have Maliland Realtors Limited in the third position. Hiyo ni ya Peter Maina. Wĩigithia-inĩ wa tĩri nĩ wega wĩigithie na kambuni ĩna wĩhokeku na hetũkie nĩ thirikari. Nĩkĩo kambuni ĩrĩa ĩhotanĩire ngoga nyingĩ nĩ ũndũ wa wĩhokeku wayo ya Maryland Realtors Limited ĩrakũrehera Dominion City Konza, ĩrĩa ĩrĩ mita 600 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 15 kuma Machakos Junction na ndagĩka 35 gũthiĩ ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport. Gũkũ twĩna broti cia 50 by 100 cia ciringi 1,250,000. Ruta deposit ya ciringi 250,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Broti ici ciĩna title deeds na nĩ inclusive. Tũhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008, warie na Baruthi kana warie na Mr. Maina kũhetũkĩra 0720 203 721. Maryland Realtors Limited, title no nginya. Wiki ya kerĩ ĩgĩthira, ngĩigua hapana, andũ aya nĩ marahĩngĩca, ndige wĩra atĩa? Handũ ndĩramenya within mĩeri ĩigana ũna ĩgĩthira nĩ ngwambia kũheo mũcara. Reke njoke wĩra, tondũ by the way ni ona ngĩthoma rĩ, nĩ ndendete mũno gũkorwo ndĩ independent. Okay. Na gwĩtuĩra matua. Ĩĩ, wona harĩa ugaga atĩrĩrĩ, no nyende mũciari akĩndĩhĩra bithi rĩ, ngahota kwĩgũrĩra gakuo. No reke ngwĩre nĩ kũng'ang'ana. Rĩu rĩ, wiki ya kerĩ rĩ, nĩ ndikanaga ngĩthiĩ studio, it was around Friday. Ngĩthiĩ studio kũrĩa ndarekondagĩra, rĩu ndathiaga kũrekonda album ya kerĩ. Ndathiĩ rĩ, ngiuma, ngĩthiĩ rĩ, ndĩratua matua rĩu nĩ ndĩragucania niĩ nĩ ngacoka Monday. No nginya ngambi Monday, tondũ ona andũ aya matirĩ manjũria. Nĩ ndahũrĩrwo thimũ kũrio hana atĩa, no ndirorio gĩtũmi gĩa kwaga gũthiĩ. Na nĩ ndĩrorio atĩrĩrĩ, ndĩracoka rĩ? Ona ona Aya. ngirĩte wiki, ona matirĩ na ihenya nawe. Nĩ ta maramenya already nĩ No wambĩtie ũgũcoka. Ĩĩ, nĩ ũgũcoka, na kana nĩ ta he tũmaũndũ wĩiguĩte. Rĩu rĩ, nĩguo ndatuire matua ngĩthiĩ studio rĩ, ndagucanagia thĩinĩ wakwa nĩ ngacoka niĩ na ndikwĩra mũndũ ngũcoka, no ndikera mũndũ ngĩcoka rĩ. Ngiuma studio rĩ, nĩ ndirikanaga wega nginya harĩa ndarĩ, harĩa ndĩ matatũ-inĩ, my sister akĩhũrĩra thimũ. Ririkana mũrata ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ mũrata witũ na my sister. Arĩ anjĩre mbere ya ũyũ wanjĩra, na hatirĩ ona mũndũ ũnjĩrire ndauga nĩ ngacoka Monday. Nĩ niĩ tu ndetuĩra matua nĩ ngacoka Monday. Kĩhũrĩra thimũ akĩnjũria atĩrĩrĩ, mũndũ fulani ahũrĩra thimũ ũyũ anjũria kana ũrĩ o kuo. Aha. Anjĩra atĩ, anjũria atĩrĩrĩ, atĩ kana ũrĩ o wĩra kũrĩa. No nĩ my sister ndamerĩte niĩ nĩndatiga wĩra within these 2 weeks. Rĩu rĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, wamwĩra atĩa? Niĩ ndamba kũmwĩra ũrĩ o kuo, no nĩ aramenya ndirĩ, nĩ nyumĩte wĩra. No na kũmwĩra ndĩ kuo na nĩ nyumĩte no ta Ngai, tondũ rĩu mũndũ ũrĩa amwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, 2 weeks ago rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Neria twĩrire e wĩra kũndũ kũu rĩ, nĩ ndendire kũmwĩra, ndendire kũmwĩta keheri ndĩmwe, no ngĩigua guoya, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ndamwĩra rĩ, ekũngua atĩa? Ekwaga gwĩciri nĩ wĩiru. Rĩu rĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ingĩmwĩra, ingĩmũ advise aume atige gũikara kũndũ kũu tondũ ndarĩ kĩ. Nice. No igua nĩ gũcoka ngacoka Monday, ndakorwo ndatua nĩ ngacoka Monday. Ĩĩ, na nĩ ũtuĩte itua. Na nĩ nduĩte itua. Ngai andũmanĩra, tondũ niĩ njugaga nĩ gũtũmanĩrwo, tondũ Ngai nĩ onire mĩbango ĩrĩa ndabangaga ndĩrageria gũkũ save mwena ũyũ, abu ngoria atĩ rĩu na ndũkũnjethera wĩra rĩ, ũranjĩra nyume thiĩ kũ? Rĩu nĩguo ngĩmwĩra niĩ nyuma ngacoka Monday, no tondũ wa thimũ ĩno rĩ, ndikũgeria. Ũcio nĩ mũndũ wa kerĩ wahe warning. Ndikũgeria. Barũthi, na maica nĩ magĩthiĩ na mbere. Nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa ataki ĩrĩa ya mbere haha gatagatĩ-inĩ nda struggle. Ndarĩ ũhoro wa 2016 nda struggle. Come 2017 ndiretha wĩra kũndũ kũngĩ, gũtironeka. Ndakirakira ngahũrĩrwo gathimũ, wĩra ũrĩ o kuo, mara ngaikaranga. O kũrĩa TV-inĩ? Ĩ, ũrĩa wahete wĩra harĩa kĩambĩrĩria rĩ, nĩ nyonaga mũndũ ũcio ndarĩ ũtheri, onake ũyũ mũhei wĩra, tondũ mwene wĩra rĩ, mwene wĩra ndarĩ kuo. No Ona mũkũhei ndirĩ ndamuona, ona tũtirĩ tuonana na tũtirĩ hĩndĩ tũkonana, no nĩwe mwene ya taxi ici, no nĩ oragia ũhoro wakwa. Ĩĩ, ngĩrwo nĩ ũyũ waheire wĩra, ngacoka ngeragwo ũka ndĩrĩ gũtwara ngakũ. Ah, okay. No niĩ nani rĩ, ndĩ andũ arĩa very sensitive. Before thiĩte handũ rĩ, no nginya rĩu rĩ, 2017 ĩno rĩ, ndaikaranga nĩ tũrahingũrire angakũ wĩra handũ hangĩ, anga nĩ tũrahingũrire kĩ, ũka nĩ tũgũkũhe wĩra. Nĩkĩ wĩna demand ũguo kũu? Ndiũĩ. Kaĩ njata yaku yonetwo? Ndiũĩ, no nginya korwo nĩ njata. Hiyo ni nyota. Reke ngwĩre barũthi, ni 2017, kuma ndiũka nĩ kuma hĩndĩ ĩyo, niĩ ndarũgamaga mbere ya andũ very comfortably. Barũthi, he hĩndĩ ũũ ũrona tũkĩaria nawe thaa ici itangĩraririe. Niĩ ndiũgũra, ndahumbĩirwo roho wa guoya, maũndũ maingĩ biũ. Aya, 2017 no ndetirwo wĩra, nĩ ndarega. Reke ngwĩre rĩu harĩa attack ya mũico ĩgũkĩra. Ta reke nyambe ngwĩre, he hĩndĩ ĩmwe nyũmba rĩ, ndathamathama, we ndathamathama kũrũra, tondũ my sister we nĩ athire, ngĩtigwo ndĩ ika. Rĩu ndambirie ndũrasettle. Ndagũtigĩte Isiri. Ndaumĩte handũ hakuhĩ na Isiri, ngĩthiĩ Isli, ngĩigua ndinaiganĩra, ngĩũka Zimmerman, nyũmba ĩrĩa ndaingĩrire bado ngĩigua ndinaiganĩra, ngĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Waikĩrio roho wa kĩagago. Kĩagago. By the way, that's the fact, nĩ roho wa kĩagago. I became unsettled, ndiramenya nĩkĩ ndĩrenda, arabu nginya mũtũrĩre-inĩ ndũramenya nĩkĩ ũrenda. Aya, mũndũ ũrĩa ũrauga wandĩkwo nĩ amenya wĩ mũini tondũ nĩ ona interview. Ĩĩ, nĩoĩ. Okay. Ona actually we became very close. Hey barothi, ona gũkĩambi kũnjĩra ũhoro wa kĩrĩa, marriage. Oh. Actually mũndũ ũyũ wahe wĩra rĩ, anandehire hakuhĩ mũno nake. Ai. Akũrehe hakuhĩ nake we mwenyewe kana na ũrĩa? Nake. O nake, eh? Nake mwenyewe. Nambie kwaria ũhoro wa marriage. Kĩ atĩa? Ĩ, nĩ arakenda tũ settle. Nake? Ĩĩ. Eh, okay. Koguo nĩkĩo aragwethagĩra wĩra nĩgetha ũkorwo wĩ wĩra. Ngorwo ndĩ stable. Ngorwo 50% Nĩgetha nake ũhote gũtua matua. 50%. No mission nĩ ngũka koguo kwĩra 2020 he mũndũ wanjĩrire ciugo. It was a mission, tondũ ona ndarega wĩra kũrĩa nĩ maikaniri igũrũ mũno. Ĩĩ, mũno. Mũno, ũndũ wĩ wĩho, ũndũ open. So 2017 ĩno rĩ, nĩ ndirikana he nyũmba ya mũico ĩrĩa ndathamĩire, nduma ndarĩ na roho wa guoya, mathaĩte gwĩthiĩ na roho wa guoya. Ndaikaraga nyũmba ũguo, na ti nyũmba nene, ti atĩ nyũmba yarĩ nene, ngaiguaga gũkũ ndirĩ ndĩ woika. Ah, ngaiguaga kĩguoya, ngokĩra ngacũthia rungu, ngarora bafu kwĩ mũndũ. Ndakinyĩte handũ barũthi, ndikomaga niĩ gwĩ thitima, ũtheri ũcio, eh, ndingĩahoririe thitima nĩ guoya. Ngĩthia thia, akĩambi kũhoria thitima, ngatiga TV on, ngĩthia thia, ngachanji thimũ, ngatiga thimũ ĩrorete na igũrũ hingũrĩire toci, tondũ rĩrĩa ndaũria thitima ndaiguaga guoya, ndirĩ ndĩika gũkũ. But he mũthenya ũmwe ndaugire, niĩ ngoma ndũkũnyamaria rĩngĩ, enough is enough. Na nĩguo ũhoro ũcio wakinyire mũico wa kũigua kĩguoya kũu ta kwĩna mũndũ nyũmba, o nyũmba ĩno rĩa mũico rĩ, nĩgetha ataki ya mũico nyone mũndũ ũcio rĩ. Ndanyitwo, ndaumĩte handũ no ndethaga wĩra, rĩu ndaumire handũ ndarĩ kũhũrwo passport photos. Nĩ ndetĩtio passport photos, ngĩcitũma, ndoka ningĩ ngĩnyitwo nĩ gatoro karĩa ga thaa 8, ngĩkoma. Ndakoma rĩ, ngĩkĩra kĩũndũ kĩrĩa. Na nĩ ũyũ maceraga, gũtuĩkaga maceraga 9, he mũndũ ahostĩte. 9 cia mũthenya. Akiuga 9 rĩ, nĩguo makorwo me busy. Mekĩrĩa me active. Ĩĩ. Na wĩna bahati mũno ĩkorwo matiageririe maũndũ mangĩ thaa icio, thaa 9. Ah. 9 cia mũthenya. Ĩ. Ah, 9. Reke ngwĩre na ndakwĩra Na atĩrĩrĩ, nĩguo gatoro gokaga from nowhere. From nowhere, tondũ gũtirĩ wĩra ndarutĩte atĩ ũrĩa mũndũ ugaga nĩ mĩnoga. Aca. Rĩu ũcio Ndaumĩte oigire nja. gatoro goka hau 8, 9, nĩgetha moke. Na nĩ kũreherwo, na toro ũcio nĩ kũreherwo, tondũ wona wagĩa na ataki ĩyo, gatoro kau gathiraga gũthira. Ona nĩ guoya ũkũnyitaga. Ngĩnyitwo nĩ gatoro karĩa niĩ ngĩkoma. Ndakoma rĩ, Gĩkĩra gĩboci kĩrĩa ndakĩiguagĩra haraihu ma barothi, ndingĩhota kwĩyũkĩria. Kĩndũ gĩo ngĩigua toro thaa 9, kaba nyume thiĩ magũrũ cia mũthenya. No reke ngwĩre, ona ndũngĩmenya no igua ta rĩu niĩ ndĩ mbara-inĩ ĩno yothe, but I'm not even aware. Spiritually warĩ strong, no ti maũndũ-inĩ mangĩ. Ndiahingũkĩte atĩ kũmenya atĩrĩrĩ, these are attacks. Kũhoya nĩ hoyaga, but nĩ mahoya marĩa Koguo na ũiguaga warota morĩrĩirie. ndũragĩ take serious, ngũrota ngĩingĩrio kwa ngoma. Thutha ũyũ But you onake don't rĩguo care. njoete maũndũ seriously, nyonete haiya ĩno ndarĩ mbara-inĩ. Actually njugaga Ngai nĩ anyendete mũno, tondũ maũndũ marĩa njugĩte andũ magereirio, Ngai nĩ ahonokirie handũ hanene mũno. So ataki ĩno ya mũico rĩ, ngĩigua gĩboci kĩrĩa gĩkĩngĩra na ndikũhota kwĩyũkĩria, no rita rĩrĩ rĩ, ona ndiatindire atĩ ũrĩa rĩu I think ona ti kũmenyera, no nĩ ndarĩ na hinya fulani. So ngĩambi kũina rwĩmbo rita rĩrĩ, ona ndietire the name of Jesus. Ndambiri kũina Jesu mũtha raba wakwa, ndambiri kũina rwĩmbo rũu, ngĩona mũndũ oka akĩnyita magũrũ, akĩng'ang'atharia magũrũ na akĩng'atharia moko. So ndaikarire ũguo na ndĩ toro, no rĩu agĩcoka agĩthiĩ, hagĩũka rĩu the main person. O ũrĩa wonete kĩroto-inĩ kĩrĩa kĩrarwo nĩwe mũnene wao. Ũrĩa ndamenyithĩtio nĩwe mũnene wao. Rĩu ndamuonire live, mũndũ wĩna suit, he was in a red suit na shirt, black shirt. Ndamuonire ũũ rĩu ngomete ũguo na ngararĩ arĩ handũ harĩ ũguo magũrũ-inĩ makwa, tũkĩrorana barothi, tũkĩrorana, agĩthiĩra, akĩdisappear, agĩthiĩ. Gũkuonia nĩ niĩ ndĩ kuo. Nĩ niĩ ndĩ kuo. Na niĩ ndĩreka maũndũ macio. Na niĩ njĩraga Ngai atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ, I think Ngai anyonirie harĩa magũrũ-inĩ kĩ harĩa ũiguaga tũmaikagia rungu rwa magũrũ maitũ. Hau nĩho ndakwĩra twaroranire na niĩ ndire ona ndiarĩ na guoya atĩ ũrĩa wĩtagwo guoya. Kwanja thuti ya red. Yarĩ na, he was in a red suit, na ndamuonire half ũguo akĩdisappear, agĩthiĩra. Athiĩ rĩ, he kĩndũ ndonire kĩa ndamba kĩambata, ndiũĩ kana ndiũĩ mission yake yarĩ kĩ. Na I think wĩ ũndũ-inĩ ũyũ rĩ, nĩ ũguũragĩrio maũndũ na ihenya mũno, cause ũndũ ũmwe ndokire kũ realize thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, speed nĩ ĩkoragwo igũrũ mũno. Maũndũ mahapenaga na ihenya mũno. Rĩu rĩ, ngĩona kĩndũ gĩkĩambata ũguo, ngĩmenya kĩrenda kũnyingĩra kanua kĩni choke, no rwĩmbo ndainaga Jesu mũtharaba wakwa yokire hatũkĩte ikaenda, ataki ĩgĩthira. Na barothi, that was the last time ndagĩire na attacks. Ona nĩ ta ihinda rĩa one year, ũndũ ũcio ũgĩthira na ũgĩthira, tondũ nĩ ndamenya no already Ngai nĩ amũ expose. Kũu nĩ Already nĩ ta it's wania revealed. kuma rĩu? Ah, ah, ah. Ah, okay. No kuma attack ya mbere na ya mũico. Ha gatagatĩ-inĩ no hokorwo nĩ hagĩire ingĩ ithano. That was the last ndamuona rĩu maitho kwa maitho. That was the last attack. Niĩ tũtioyaine, tũthiĩ twacemania. Atĩ nĩ umĩte ũmuonete? Niĩ ndirĩ ndamuona atĩ live ũũ, sijaimuona, no nĩ mũndũ ũkĩũĩ. No wanakĩmuona Ndanakĩmuona mĩtandao-inĩ na ma TV, kũrĩa niĩ ndikwaga kũngĩ. kuga ũguo. No niĩ tũtirĩ, ti mũndũ atĩ twĩthire nake, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩake ndarĩte, so ndingiuga atĩ nĩ mũndũ ndarĩ na thirĩ. I think no harĩa ũthiaga handũ, andũ aya magakorwo he ũrĩa marakuona. Tukiuga reke ndige kwaria ũhoro wa njata, we nĩ ndĩigua ũkĩaria No, ũhoro wa njata. Andũ matige kuoya njata ũguo marathaka nayo Facebook. Nyota ya Mone njata tarĩ kĩndũ kĩndũ very sensitive mũno, You had tondũ that ũmũthĩ topic. ũyũ rĩ, kũrĩ mũtungatĩri ũhotaga kũmenya njata yaku nĩ ĩracaina na akamĩkiria. Njata nĩ ĩkiragio kana ĩkahumbĩrwo, ĩgakorwo ndĩracaina. Very true. Koguo kũrĩ mahotaga kũdetect, ta rĩu andũ a Kingdom ĩrĩa ĩngĩ nĩ mahotaga kũdetect, kũmenya na ihenya Na ihenya mũno. Mũno. Koguo no amenye njata yaku ĩ igũrũ, ende gũgũkuhĩrĩria makĩria nĩgetha amĩthime Amĩhũthĩre. kana amĩhũthĩre Very true. kana akũiye. Kana nĩ iyagwo. akũiye, ĩ tiguo amĩiye. Ona nĩ ĩthamagio. Ĩ no agũtunyie he mũndũ Ona ũngĩ. Ona ndaiguire mũkiuga nĩ heagwo kĩagago, ngiuga Ngai karĩ niĩ ũcio. Kwanja rĩu ũngĩrega ũrĩa marenda rĩ, ah, ũng'ang'anaga mũno. Very true. You really magũikagĩria struggles, mathĩna maingĩ nĩgetha Delay. wĩcokie. Ĩ, wĩcokie. Wĩcokie kũrĩa. Ĩni. Na nĩma kũrĩa the door was always open. Ona nĩ mũrango ũcio nĩ kũnjetha wanjethaga. No caitani ici ekaga rĩrĩ, ndarĩ kĩndũ original, koguo no agũikĩrie mathĩna na andũ frustration, True. tondũ ndangĩhota gũkũgĩra ũguo. Ĩĩ, agũikagĩria frustration nĩgetha wĩrire ũcoke o kũrĩa mũinamĩrĩre. Kũrĩa ũrona opportunity no kweri. Exactly, ĩĩ. But barothi, haha 2017 rĩ, nĩ ndirikanaga Nĩ ndarĩ na mĩrigo ya andũ aingĩ, ti niĩ, andũ very close to me. He maũndũ rĩu ũkarora maũndũ matarathi wega here and there. So niĩ ngĩambi gũthiĩ deliverance. Ona niĩ ona ndiũĩ deliverance nĩ kuga atĩa. Ngĩambi gũthiĩ deliverance, ndambi gũthiĩ deliverance, no ndĩrathiĩ mahoya on behalf. Actually, deliverance ndokire kũmenya no ũrũgamĩrĩre mũndũ. Mũndũ no atuĩke delivered even through you. Reke ngwete tu, ndambire gũthiĩ deliverance kwa Reverend Kefas, na ona itanathiĩ kũu nĩ ndambĩte kũũria onaniĩ, ndambĩte kũũrĩrĩria. Niĩ ndingĩra kanitha ũguo. So ngĩgĩambi gũthiĩ, tũkĩambi gũthiĩ mahoya na my sister. He my sister twathiaga nake. No rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ũthekagia nginya ũmũthĩ ũyũ, all the time, kwakoragwo gwĩ Tuesday na rĩngĩ Friday, onokorwo ndiamĩkaga all the time, na rĩngĩ Wednesday nĩ twathiaga nginya haha Eureka. Ĩ, Eureka. Ngũririkana. No hĩndĩ ya Tuesday na Friday, Reverend augaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrotaga iroto njũru aumĩre. No niĩ barothi ndiaumagĩra, niĩ itakĩrotaga iroto njũru. Ĩ, wĩ ciaku ndwetĩkĩtie nĩ njũru? Aca, ona ndiũĩ. Ona ndirĩ kũu. Iroto njũru, iroto njũru nĩ arĩa marĩaga Oiga ũguo, eciagia njũru nĩ irĩkũ? Arĩa marĩaga iroto. No rĩngĩ nĩ akuga arĩa marĩaga iroto-inĩ maũndũ kĩkĩ, arĩa matakagwo na hĩndĩ ĩyo niĩ ona by the way, ndingiuga, ndiũĩ kana nĩ njugaga atĩ barothi, he hĩndĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ Ngai no akuoe agũtware kĩharo kũndũ kũihũrĩte thũ na kwĩ mbara-inĩ, ũtarĩ itharaita ona rĩu ona rĩmwe, na agakũrũĩra na agakũhotanĩra, nĩgetha ndũkanauge atĩ nĩ niĩ ndageririe. Tondũ niĩ ona kũhoya gwakwa rĩ, back then ndingiuga nĩ ndoĩ kũhoya ta ũrĩa ũmũthĩ ũyũ Roho Mũtheru ingiuga ndeithĩtie. Ona ndiũĩ maũndũ ma fasting and praying and fasting, ndiũĩ maũndũ macio mothe. No Ngai nĩ andoranĩirie mbara na barothi. Nĩ nyonetwo gĩka andũ angĩ interview, nĩ andũ aingĩ manatorio. Kwaria ma, na ĩrĩa yakwa ndĩarĩ hũthũ. Yarĩ ni kĩrĩa initiation, magũtahe wĩ wothe. We watigirie hani? Hani. We ũũ nginya ũrerehe? Ĩ, no ĩno ya kwĩrehe rĩ, ĩno ya kwĩrehe rĩu anga nĩ harĩa Na rĩu tondũ na tondũ Ngai niĩ mwĩroreri nĩ ndamenya nu, no ndikũmwĩra tondũ ndanakorwo na kĩcio ĩngĩ ta ĩyo. Na rĩu we wĩ mwega, tondũ ũcio rĩ nĩ amumagĩrĩra kĩroto-inĩ, agoka rĩu arĩ we mwenyewe, ũkamwona nĩ we ũyũ. Akwa ndĩrenda kana ga kahĩĩ. Atĩ? Ii, nĩkĩo rĩrĩa twamba kwarangia ndakũria atĩrĩrĩ, ndanoimĩra. Aca, na njĩra ĩngĩ. Ndarĩ oka wĩ nyũmba? Aca. Aca, tondũ I really thank God, tondũ kũigua gwakwa ũrĩa nderetwo, especially nĩ my mom, na ũhoro wĩgiĩ kĩroho, aiaia, njĩtĩkĩtie nĩ me rungu rwa magũrũ makwa. Barothi, mũndũ ũcio rĩ, nĩ atahĩte andũ aingĩ mũno. Nĩũĩ maũndũ marĩa ekaga. Mũndũ agatua na kĩgongona, no nĩkĩ nĩ kũmomora. Niĩ kwanza ona nĩ ngiraga ũguo, ngauga aa, niĩ tũtirĩ thirĩ na inyuĩ. Koguo endaga athũkie ũini waku, athũkie. Of course nĩ ageririe gũthũkia, tondũ no akĩona he handũ ndona ai Wairimũ ti Wairimũ. Guoya, guoya. Ii, Wairimũ ti Wairimũ ũrĩa Very ndoĩ. true. No na ndinahũthĩrĩrwo nani, mũndũ gwĩtwo barothi, nĩ twekire interview nawe, ndirarikana wĩ kĩgoco, ndingĩririkana. Na within 2 weeks ndagĩire na interview ithatũ cia rendio. No ĩyo ya gatatũ ndathiĩ, ndaiguaga neri na no wende interview, kakwĩra nĩ ngũkwĩra mũthenya ũrĩa ingĩoneka. Barothi, nĩ ũĩ wega aini ithuĩ nĩ gwetha twethaga opportunity cia interviews. Me, I was running away from them. Nĩ ndirikanaga kwanza ya mũico nĩ nda promoteirwo rwĩmbo rũrũ rwa Rũciũ Rũthaka nĩ mũndũ gwĩtwo Cikũ Gĩtonga Inoro, na rwĩmbo rwakwa rũkĩhota. Na Sunday tũrĩkanĩire nĩ ngathiĩ interview, ngĩrega tondũ ndarĩ na guoya. Ndiũĩ nguga atĩa, ndiũĩ ngwambia ha, ngaiguaga hapana. Ngamena interview, ngarigwo rĩu what am I going to talk about? Arabu niĩ mwenyewe ngekĩrĩrwo nginya roho ũcio wa kwĩira, niĩ mwenyewe ngekĩrwo roho wa kwĩira. Barothi, niĩ gũikara nawe thĩ haha, it has taken prayers. It has taken prayers gũtuĩka atĩ nĩngũgĩa, nĩngũgather courage kwĩyaria, tondũ ndatuĩkire nginya isolated. I think ndakũhutĩirie handũ hau, ndatuĩkire nginya isolated naini he. Okay, ndĩ student rĩ, niĩ in the beginning I used not to struggle. Ona nĩ ũgũhota gũthiĩ event na ũkahota kũruta kĩndũ, but ndakinyire handũ rĩu maũndũ ngĩhwererekera, andũ manjũragia ko ũtainaga, na hĩndĩ ĩyo nyĩmbo ũrekĩria rwĩmbo YouTube juzi juzi, no katarega kũina, no rwĩmbo rwĩkĩ rwĩ hau. A lot of struggle from nowhere. Andũ aya nĩ mahingĩra mĩrango mũno. Na 2017, tareke ngwĩre, ndaina rwĩmbo rwa Ikinya gwa Ikinya rĩ, mũndũ ũrĩa ndacutire nake video rĩ, nĩ ndirikanaga he rwĩmbo rwakwa ruorire studio. Actually nĩ rũu rwa Jesu Mũtharaba Wakwa. Ona thaa ici rũtirĩ. Na nĩngũririkana ũkĩnjĩra then. Ĩĩ, na rwĩmbo rũu rĩ, yarĩ a whole album, ciarĩ nyĩmbo ta 5. Rwĩmbo rũkĩũra na rũkĩaga na rũkĩaga, makĩũrania studio. Ũmenye mwanake ũrĩa waeditaga rwĩmbo rũu ndangĩ-risk wĩra wake, tondũ rĩu nĩ akinyire handũ akĩrwo na rĩu nĩ wĩra ũgũtiga, tondũ tũthire field, footage itironeka, na rwĩmbo nĩ aeditĩte na akarĩka, rũtirĩ ho, ikakosa na ikakosa. Rĩu ndacoka kuo rĩ, ngĩmera ũmenye no nginya tũ solve maũndũ maya. Mwanake ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ona he rwĩmbo rwaku twacutĩte rwa mbere rũrorĩte na rũkaga, no harĩa tũtakwĩrire. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, kahe mũndũ ũtarendaga wĩine? Nĩ ũndũ ũcio rĩu ona ndawoete bado no hũthũ. Rĩrĩa anjũririe kĩũria kĩu, ngiuga we nĩ ũramenya ũrĩa wanjĩra we, kumbe ĩno nĩ He kaũndũ mbara. agũconfirmĩra. Yes. I was not even, ngiuga aya, kumbe ĩno nĩ mbara. Na niĩ ona ti mũndũ twaragi mũno, no anjũrie kaĩ he mũndũ ũtarendaga wĩine. No nĩ macokire makĩruona, no rũrũ rũngĩ twacokire kĩharo nĩ rwagire na rũkĩaga. Na wĩini wakwa rĩ, in one way or the other, nĩ ũkũ affectwo, nĩ ũkũ affectwo. No nĩ gũkira tũtiragĩkira. Ah, gũkira ndingĩkira rĩu, ona nĩ hĩndĩ ndĩrauga nĩ kwanĩrĩra. Tũtingĩkirio. Aca, gũkira aca. Ona thutha ũyũ ũgakora tũmaũndũ tũngĩ nĩ ũrenda, mũndũ nĩ arenda gũgũkiria, mũndũ gũgũkiria biũ, harĩa aramenya okay, thauti yaku nĩyo ĩhũthĩkaga, ũgakora nĩ ũrageria gwĩka atĩa, kũ affect. But I really thank God, tondũ nĩ rũgendo thiĩte ingiuga spiritual growth ngĩte nayo. Agu ndĩreraga mũndũ ũngĩ tũraragi nake, rĩu ti hĩndĩ ya gwĩtigĩra, aca. Guoya nĩ wathirire. Aca, guoya nĩ wathirire, and especially ũngĩona tũikarĩte thĩ haha, baruthi, na nĩ ndĩrakwĩrire I want to talk, I want to testify. Niĩ akĩrĩ kũmaka ndĩramakire. I was shocked. Shocked. Tondũ niĩ rĩ, tũkĩhunjia na Reverend Kefas, nĩ ũkoragwo wĩ mwĩtũroreri mũno nginya Mũno. wĩ Kampala Mũno. na nĩ ũcangagĩra mũno, no rĩrĩa ũranyandĩkĩire ũranjĩra rĩu tũrenda kĩ kĩ kĩ, ndĩroria nja. Maũndũ nĩ mekuo makoragwo na baruthi, kĩrĩa kĩngĩ ona gĩtũmaga andũ mahoteke rĩ, nĩ rĩngĩ you are not even, ndũrĩ awake spiritually, ndũrĩ awake. Nĩmo matũmaga matorie. He handũ ndathomire atĩrĩrĩ, na kaũndũ kau nĩ ndĩrenda gũkagweta mũno, atĩ Satan has no power but his deception is so deep. Yeah, sure. Ndarĩ hinya, no wara wake na maheni make nĩ mariku mũno, na ndangĩũka kũnyitũkia kĩa hinya kwĩra ndĩrenda ũndungatĩre, atĩ ndĩrenda wambi kũnyinamĩrĩra. Aca, no nginya mahũthĩre wara. Wara, baruthi, andũ acio mabuata kũhe wĩra 2016, 2017, 2018, 2019. Kwanza 2019 he handũ ndonete internship ure hĩndĩ na nĩ mwanake ũcio wahũragĩra thimũ na ndakanjũria nĩkĩ gĩatũmire ume kũrĩa. Ala. So nĩ moĩ, no nginya makorwo nĩ moĩ mũndũ ũyũ he kĩrĩa oragĩ oragĩra. 2019 ahũrĩra thimũ rĩ, na he hĩndĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, actually he hĩndĩ anjĩrire atĩ nĩtũrahingũrire kũndũ kũngĩ, no nyende ũtuĩke among arĩa tũkũhe priority cia mbere. Ngĩmwĩra haiya, koguo no ũndirikanaga? Akĩnjĩra ĩ, gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ, gũkũ nĩ mũciĩ, gũkũ nĩ koguo nĩ ũndũ mehĩtĩte. Atĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ? Ĩĩ, gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ, gũkũ nĩ mũciĩ. Na ndirikanaga wega ndakĩraga haha Jivaji, nĩ cukuru ndathiaga around 2018. So 2019 nayo rĩ, ahũrĩra tiribu 2. Rĩa mbere akĩnjĩra nĩ marenda mũirĩtu wa wĩra. Ngĩmwĩra rĩu niĩ harĩa ndĩ rĩ, I am okay, ndikũhota. Ngĩmũria no ngũtũmĩra mũndũ ũhoro ũcio, akĩrenga, ndekwenda. Rita rĩa kerĩ rĩ, akĩnjĩra bado akĩnjetha within a very short time, akĩnjĩra bado nĩ tũrenda gũkũhe wĩra. Rĩu ngarigagwo wĩra ũyũ ningagĩrĩrio ũũ rĩ, na gũkũ nja ndĩretha wĩra, baruthi, ndirona, no ũyũ nĩ ndĩretirwo wĩra ũyũ ningagĩrĩrio ko ũkoragwo nakĩ. Akĩnjĩra nĩ maretha psychologist. Nĩũkwa nĩ njĩkĩte course yakwa, nĩ Oh, ndĩrarutanire rĩu nĩ psychology. mambi gũgwetha rĩu kĩwe. Ĩ, rĩu kĩniĩ kũringana na kĩrĩa ndagĩthomeire, tũretha psychologist. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, he mũirĩtu tũthomaga nake ĩ, no ngũhe namba yake. Actually mũirĩtu ũcio nĩ akoretwo anjĩra just in case, tondũ nĩ amenyete nĩ nyinaga. Rĩu to rĩu media ũngĩkorwo na mũndũ ũĩ rĩ, no wĩke atĩa, no ũndeithĩrĩria. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, reke ndĩmũhe namba yake mũmũhũrĩre. Ngĩmũhe, no ti atĩ ndamũheaga ngĩmenyaga nĩ mekũhũra, nĩ gũ test. Rĩu ndoragi mũirĩtu ũcio nĩ makũhũrĩire, matirĩ nginya mũthenya matirĩ mamũhũrĩra, no niĩ nĩ marenda kĩ, nĩ marenda kũhe wĩra. Haya, come 2020, COVID nĩ yaingĩra, niĩ lockdown ndarĩ Uganda na twahingĩirwo mĩeri we kadhaa, tondũ nĩ ndigana ndathiĩte January, ndacokire kĩndũ mweri wa 7. Tũikara nyũmba rĩu harĩa ndoneire ha gũcomoka no kumĩri ndaumĩrire. Barothi, ndokire nona hĩndĩ COVID yaikarĩra andũ aingĩ mũno. Ngĩũka Nairobi, ngĩcoka ngĩthiĩ gĩcagi the same same week. Ona niĩ ndietereire 2 weeks. Ndathiĩ gĩcagi rĩ, ĩno message Rĩu ya mũndũ ũngĩ. Ikĩrwo tũraheana wĩra ĩ. Ng'ania rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndagweteirwo no. Ng'ania rĩ aranjĩrire njethe mũirĩtu wa wĩra. Na we nĩwe tũrenda kũhe kĩ? We no marathi magakora harĩa applications. Ndirĩ ndatwara CV yakwa kũu, ndirĩ ndamera ndĩrabatara wĩra. Kũrĩa nĩ gũbutana he thutha ũyũ ndacokire kũigua nĩ mabutanaga 2020. No rĩu niĩ nĩ marenda kũhe wĩra. Ndimenyaga nĩkĩ gĩkĩ. Atĩ we ũrahe wĩra rĩrĩa kũrabutana. Ĩĩ kũrabutana no niĩ nĩ wĩra ndĩretĩrwo. Na interview. Hapana. Niĩ moke ndiũĩ nĩkĩ monete. Ngai nĩ arĩndeithia kũmenya thutha ũyũ. Ngĩra my mom, mami, haha ndĩrerwo ũhoro wa wĩra kĩnja ndakwĩrire kũu ndũgakinya na kũu ndũgacoka. So ũhoro ũcio ũgĩthira ũguo. Kuma hĩndĩ ĩyo barũthi, tondũ interview itũ nĩ yarĩ YouTube, no gũthario yatharirio. Na 2020 nĩguo ndamenyire haiya ĩno mbara ndĩarĩ hũthũ ũguo ndĩciragia. Yes. Ona no nguonia andũ arĩa twathire nao interview season ĩyo. Mine was deleted. Okay. Let me tell you, wona gĩkĩ? Gĩkĩ nĩ mekire wega tondũ ndauga gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. This is a new beginning. Restoration is here. They did. Actually, ndiũĩ ũrĩa ndeciririe ngiuga atĩrĩrĩ, tareke njethe. Nilikataa na nyota yako. Nilikataa nayo. Ndaheirwo yakwa. Why should I allow someone else to take it? You know. Barothi he mũndũ ingiuga twakoretwo tũ nĩ anjĩraga tũmaũndũ. Ngai ndahithaga andũ maũndũ. Akanje he mũndũ waugire wĩini waku ndũkaiguĩka na niĩ ndĩ haha kuga nĩ ngũiguĩka. Na to wĩini-inĩ tu. Ta rora harĩa ũmwĩre. Rora haha. Nĩ harĩa kana nĩ haha ũmwĩre. Ndĩ haha kuga atĩrĩrĩ, ndiũĩ nũ waugire, no nĩ njũĩ kwĩ mũndũ waugire ndikaiguĩka. Na nĩ nyambĩtie kũiguĩka. I am restored. Na nĩ njũĩ thaa ici calling yakwa harĩa ĩrĩ. Na mbara rĩ, njugĩte rĩu nĩ ndoretie barothi. Na ũrĩa waugire ndikaiguĩka, nĩ ngũiguĩka. Ndingĩkirĩka. Njũĩ, I know my position in Christ. Right now, back then nĩngĩamakire, but right now I know my position in Christ na nĩ ngũiguĩka. Na I know where I am going. Na gũtirĩ kĩndũ kĩrata kũmenya position yaku. Very true. In Christ. Very true. Tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga andũ aingĩ makorwo na guoya tondũ ndoĩ position yake. Ndũmĩũĩ. Barothi ta rĩu rĩ, niĩ ndakorwo na guoya nginya kũrũgama mbere ya andũ. Gũgĩtwo aini, niĩ ndingiumĩra. Siwezi tokea. No he handũ ndĩrathomire atĩrĩrĩ, andũ ndĩrathiĩte handũ keheri-inĩ. Tondũ rĩu niĩ ndingĩgĩũka interview ĩno ũguo hivi hivi. Nĩ wone ndakũ-equip. Na nĩ wega ona we ũragerera mbara ta icio. Before ũkĩte haha, amba ũthiĩ deliverance, tuĩka equipped na kiugo. Nĩgetha ona ũngĩatakwo after interview, matingĩhota gũkũnyita. Nĩ maramenya ndũkinyĩrĩkaga we. Rĩu he handũ ndĩrathomire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, atĩ ũhoro wa mbarathi. Atĩ mbarathi rĩ, ndĩũragĩra ona ndiehagĩra na ndiũragĩra rũhiũ rwa njora. Atĩ iguaga nginya mbara ĩ kũraihu no ndieheraga. Rĩu ndĩra Ngai ndĩrenda ũcamba ta ũcio wa mbarathi nĩgetha njarie kiugo gĩaku kĩrĩa wanjĩtĩire rĩ, nĩ ndĩrenda kũruta wĩra tondũ barothi ndeheririo na kĩrĩa calling yakwa kana purpose yakwa na roho wa guoya. Andũ matika kwa underestimate roho wa guoya. Iguaga atĩ iguoya ikahingĩrĩrio kũu kĩ na magui. Na magui. Mũndũ woririe atĩrĩrĩ, atĩ akwĩragwo maraya na magui na iguoya, atĩ ũkĩũria mũndũ ũcio akĩũria atĩ iguoya rĩu ciorio kĩ? Na rĩngĩ iguoya nĩ honoku. Atĩ na kaba maraya nĩ mareire raha. Roho wa guoya. Na maandĩko marauga atĩrĩrĩ, tũtihetwo roho wa kĩ? Wa guoya. Tũhetwo roho wa ũcamba. No nginya tũkarũgamĩrĩra kiugo kĩa Ngai na tũgakĩaria ũrĩa kwagĩrĩire. So from 2020 rĩ, no njuge atĩrĩrĩ, nĩguo ndokire kũ realize, ngũthiĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, he mũirĩtu wanjĩrire ciugo icio anjĩra. Na nĩ anjĩraga ũhoe mũno. Na rĩngĩ nĩ ndĩrahũthĩrĩria. Na 2020 akĩnjũria atĩrĩrĩ, Neli, he handũ wandĩkĩtwo wĩra kũndũ fulani, ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩona nga ndacokia ndĩna gũstasta. Akĩnjĩra nĩ wandĩkĩtwo kũndũ gwĩtagwo na nona. Ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra wona kũu mũbango warĩ ũkũhe wĩra ucoke wĩinamĩrĩrithio kana wambi kũhoya ngoma. Wĩke atĩa? Wĩingĩrio ũhoi-inĩ wa ngoma. Na nĩ mabarothi mbara ĩrĩa yarĩ ho ndĩarĩ ĩngĩ nĩyo. We have Maliland Realtors Limited in the third position. Hiyo ni ya Peter Maina. Wĩigithia-inĩ wa tĩri nĩ wega wĩigithie na kambuni ĩna wĩhokeku na hetũkie nĩ thirikari. Nĩkĩo kambuni ĩrĩa ĩhotanĩire ngoga nyingĩ nĩ ũndũ wa wĩhokeku wayo ya Maryland Realtors Limited ĩrakũrehera Dominion City Konza ĩrĩa ĩrĩ mita 600 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 15 kuma Machakos Junction na ndagĩka 35 gũthiĩ ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport. Gũkũ twĩna broti cia 50 by 100 cia ciringi 1,250,000. Ruta deposit ya ciringi 250,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Broti ici ciĩna title deeds na nĩ inclusive. Tũhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Baruthi kana warie na Mr. Maina kũhetũkĩra 0720 203 721. Maryland Realtors Limited. Title no nginya. Na nĩ ngũcokia ngatho mũno kwĩ my mom tondũ I think mũciari kwĩigua na kũrera mwana eiguĩte rĩ, ona ũngĩrora andũ aingĩ maugĩte ũrĩa maingĩrĩtio ũhoro-inĩ wa ngoma rĩ, angĩ ona igua mũndũ akĩrwo nderagwo ndute mami, you know, no tondũ nĩ eiguĩte ndingĩmũhota. Ona na niĩ njugaga akorwo he mahoya manyitĩrĩire nĩ ma my mom, tondũ na thutha ũyũ hĩndĩ ndĩrona ngĩ attack, a very serious attack. I think ndakwandĩkĩire message hĩndĩ ĩrĩa mwaragia ũhoro wa iroto. Mi ndanyitithirio Bible ya my mom, ndaheirwo ũhotani through the Bible of my mom. Wow. You know, so no njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega andũ gũikara meiguĩte na ona mũciari atĩ ona mwana waku angĩtuĩka nĩ ekumaga rongo, maũndũ mangĩ mamũtorie, we mwenyewe kinga ya gwaku ndĩrĩreka atĩa, ndĩrĩrehere oho. Rũciũ rwakwa rĩ, tũhutĩrie kĩbungo tondũ ningĩ rĩu nĩ rwakirwo rũkĩndathima mũno, na nĩ ta warathagĩra rũciũ rwaku nĩ ruo rũu ũgĩka kaveo, tondũ rĩu ndarora rũciũ rwaku ngona rĩu nĩ ruo rũrũ wainagĩra. Amen, amen. Nĩma nĩ ruo rũrũ. Haya, marĩa niĩ ndĩrona, marĩa marangora, makangĩtĩra hinya ona makandĩria mũno, ũndũ ũmwe niĩ njũĩ na nĩ wĩtĩkio wa ngoro ĩno, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ, anjarahũraga rũcinĩ tondũ ndarĩkĩtie na niĩ, ũcio nyitĩte rũciũ rwakwa nĩ mũthakaria wa mahinda, na nĩ andirikanagia kaingĩ atĩ ruo rũtitũraga, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Wow. Gũkĩra ũmũthĩ. Marĩa niĩ ndĩrona, marĩa marangora, makangĩtĩra hinya ona makandĩria mũno, ũndũ ũmwe niĩ njũĩ na nĩ wĩtĩkio wa ngoro ĩno, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Nĩ kaba ya rwĩmbo rwa My Tomorrow. Yes. Na ngwĩciria ndikana gũgekwo kaba ithakare gũkĩra ĩyo yaku. Oh my goodness, thank you very Rwĩmbo much. rũu na mũndũ angĩthikĩrĩria thaa ici ũrwendaga nginya na Gĩkũyũ makĩria gũkĩra nginya na Gĩthũngũ. And therefore I'm so sorry tondũ niĩ maũndũ macio mothe ndiũĩ na hĩndĩ ĩyo twakoragwo nawe 2017. I used to joke hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ũrata nawe na mũndũ ũgwĩtwo Winrose na Helen Muthoni na Joyce na Joyce Joseph, Joseph. Na we were so close. No maita maingĩ ndũngĩmenya marĩa mũndũ aragerera atakwĩra. Nĩma. Na I'm sorry to understand that ndwamenyaga nĩ ũragerera, we warotaga ũkona ici ti attack, ici no iroto cia kawaida. Nĩ ũkuga cindwe tu tondũ tweragwo mũndũ ũngĩarotie kĩroto kĩu ũhoe kana uge cindwe ciothire, but it was more than you could think. Na tũtikũhitha andũ. Nona wĩ Thika Road, ndũĩ Thika Road yambĩtie taũni ĩgathiĩ nginya Thika. O kũrĩa Hau gatagatĩ-inĩ we ũthiĩte ũguo. Nĩwe tũraria ũhoro wake. Ĩĩ, no hakorwo nĩ kĩambĩrĩria gĩa Thika Road kana mũico kana gatagatĩ kana ũikũrũke kana ũthiĩ Juja kana wĩkore Thika, bata nĩ harĩa Thika Road ĩrĩ. Mbora ĩyo yothe ĩretwo Thika Road. Ĩretwo Thika Road. Na no ĩkorwo ĩ Thika Road na hau thĩina thĩinĩ. That is it, no ĩkorwo ĩ Thika Road ĩngaingĩre. Koguo mathĩna macio onera hau, na towe wiki nĩ hostĩte andũ aingĩ moneire mathĩna hau. Na kĩa mwanya mũno kũmenya nĩ atĩ ũngĩkaigua mũndũ wa mbere akwĩra we, wa kerĩ akwĩre tiga, wa gatatũ akwĩre kwanakorwo, wĩmenye na wĩigue kĩroho. I think the most important thing is wĩigue kĩroho, tondũ wona waga kwĩigua nĩ ũkagwa mũtego-inĩ ũcio na ndũkahota kwĩruta. Nĩ andũ aingĩ mũno magereire mathĩna kũgerera maũndũ macio ũraigua tũkĩaria haha, na matiũĩ magateithĩkĩra kũ, no nĩ wega tũmere harĩ ona kamweke tuga Ngai gũgũthara. Nĩguo. Testimony ĩno twaheana nĩgetha tũhingũre mũndũ maitho, na toro ũguo tu nĩgetha still especially ta rĩu ta aini, akorwo kwĩ andũ macabĩte nĩ aini, nĩ tondũ he kĩndũ makuĩte o matikĩonaga, no he mũndũ ũngĩ ũkĩonaga ekũraya mũno akona gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda. Ũngĩthikĩrĩria ofa iria heagwo cia wĩra, ona ndĩrabatara kũ apply, we ũgĩstruggle ũgĩtwara CV ta 10 kũndũ kũmwe matiramĩona, no we namba ĩrĩ oho, no tũrakũhe wĩra ndũrenda. Gũkũ nĩkuo mũciĩ, gũkũ ndũkoima. Nĩ ndaregire. Koguo no wega rĩmwe No anga gũkorwo gũkũ kwa barothi. Ĩĩ. Nĩkuo mũciĩ. That's true. Na ngacokeria mũtungatĩri Kefas tondũ through gĩthomo gĩake nĩ njũĩ nĩ gĩgũteithĩtie mũno. Sana sana. I'm so happy tondũ nĩ ateithĩtie andũ aingĩ. Nĩma. Wĩ ũmwe wao. Ndĩ ũmwe wao. Na andũ mamenye deliverance is not a one day thing. No. Ndũkanathiĩ It's a gwĩkwo journey. deliverance rĩmwe uge "Ĩ, niĩ maũndũ makwa matiagĩrire." It's a journey. It's a journey. Wa mbere ta rĩu wekwo deliverance ya mbere ĩhingũragĩra attacks tondũ nĩ wacogotha, he kingdom wacogotha, na ũngĩkorwo ũtarũgamĩte wega he mũndũ nginya ũbataraga kũ renounce. True. Ĩĩ, koguo nĩ ga process, na andũ mathiĩte deliverance 6 months, 1 year, 2 years. Ĩĩ, tondũ nĩ karũgendo, na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ athiĩ maita macio mothe nĩ nginya kũikuipwo kĩroho, atĩ ũgakorwo rĩu we ona mũhunjia waku atarĩ ho nĩ ũrahota kũhũrana nacio, no ũretigĩrwo na mũhunjia atarĩ ho nĩ irakorwo ikoiga ũtigana nake ũyũ. Ũyũ bado. Ũyũ ndamuonire ngĩthiĩ biũ na ndarĩ magũrũ-inĩ. Actually, barothi, reke ngwĩre, there is one thing I came to realize, tondũ he hĩndĩ ndakinyire ngĩtiga gũthiĩ deliverance, maũndũ nĩ mahingũkire, no niĩ mwenyewe nĩ ndakinyire handũ ngĩmenya nĩ ndĩrabatarwo na niĩ kwaragia ciugo ciakwa cia kanua gakwa, ngatangatha maũndũ. And mbara yakwa ndambiri kũmĩtwarania last year January. Mahoya ma nĩ ndaiguire mũkĩrutana ũhoro wa rĩrĩ wa types of prayers. No ũkorwo ũkĩhoera atĩ Tarĩu ta imagine wĩ mbara-inĩ ta ĩyo ũhoyage mahoya ma kawaida. Mairio. We. It's not possible, it's not possible. So maũndũ makwa kũhingũka wega, ũndũ ngaigua nginya maũndũ nĩ macenjia, attitude nĩ kwanza ndahetwo nginya attitude njũru, barothi, nginya personally, me personally ndarĩ na attitude njũru mũno mũno. So ũngĩona maũndũ nĩ mambi gũcenjia, so deliverance ĩyo rĩ, nĩ ũbataraga ũngĩ walk journey ĩyo, ũkalanio nawe kũhoya na ũgathomaga the word. Okay, rĩu rĩ, njata ya kĩhiko rĩ, ĩyo matiakuire? Matirĩ makua, na mwambĩrĩria wa kĩhiko rĩ, ndangĩtĩkĩra ĩyo makue. Nowe ũgoka kũrĩkia wĩra ũyũ. Nowe ũgoka kũrĩkia wĩra ũyũ. Wairimũ, twĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩgiragia ũhike? Nĩkĩ? Na ndũkangue na ũru, ndakwĩrwo gũtũ nĩ tũikaranĩtie nawe mĩaka mĩingĩ. I know, I know. Na ũndwaraga zigzag, ũndũragia ũũ kona, ũgathiĩ ũũ, ũgathiĩ ũũ, koguo kĩũria kĩu ndũrĩ ona personal level. On a personal level. Ĩĩ, kwanza kwanza mimi ndambiri gũkũria itarĩ mũndũ. Very bad. Ah, sorry. Na Wini Rose nĩ ũĩ. Kaĩ wakĩanĩrĩra. Na he nĩ mũthoni nĩ ũĩ ndambiri gũkũria itarĩ mũndũ. In fact, no korwo nĩ ndakũrĩtie niĩ mwenyewe. Barothi, mũndũ ndakĩanagĩrĩra gĩthemba kĩu. Kethi menye. Na kethi menye. Kemenya kũrĩa tumĩte. No rĩu rĩ, Ĩkĩndega na ndũrĩ wagĩa, no mũndũ wothe wandegire nĩ akorwo na no agagwĩtĩra ũhiki. No agagwĩtĩra ũhiki. Andegire rĩ. No agagwĩtĩra ũhiki. Mathiũrũrũkaga. Niĩ barothi, reke ngwĩre, ndiakũregire na ndwanjũrĩtie, ndiakũhĩngĩca andũ, no nginya ndĩtetere. Aithurĩtie ũhoro ndaregwo ya kerĩ. Nĩ gũgũkana ndagũkana. Ndaregire, rĩu ningĩ ndakanwo. No reke ngwĩre, barothi, Ĩĩ. let me tell you, sometimes maũndũ mangĩ nĩ mathiaga na age. Na maũndũ mangĩ nĩ mathiaga na rĩrĩ Ĩĩ. na mbara iria ũrarũa. It has not been easy. Ona nĩ ndaigua. Macio ndakũhutĩria haha. It has Nĩ not been ndaigua easy. tondũ warĩ mbara-inĩ. Aca, ndwatirĩ ũndũ ũngĩ ndakwĩra atĩrĩ niĩ ndeiguĩte. Aca. Mbara icio Ngai ndangĩendire. Tondũ nĩ wa ngoro hũthũ. Nĩ ingĩathirĩire nĩ ingĩanangĩkire hĩndĩ ĩyo. Aca, Ngai ndangĩetĩkĩrire. Ehe. Tondũ ona niĩ no akĩngitĩire na njĩra ĩmwe nene mũno. Ĩĩ. No ũhoro wĩgiĩ mũciĩ rĩ, mũciĩ no Ngai no ekũhe mũciĩ. Ndakũria Tondũ nĩ tondũ maũndũ kũrĩ anake maingĩ. aingĩ mũno hihi manakũria kana makarigwo atĩ kairibu kanda kĩendaga gũkĩhinga baina. Ta reke ngwĩre barũthi Ĩĩ. na ndiũĩ nĩkĩ andũ makoragwo na assumption ĩyo. Ĩĩ. Ta rĩu he kiugo gĩtatigagwo atĩ Wairimũ nĩ mwĩtĩo. Of course. Why lie? Atĩ we ndũngĩaga atĩ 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 ũmenyanga kĩanga kĩ reganai biũ kwanza kiugo ndindagĩrwo reganai biũ no kwaria ma you don't know what people are going through, ndũĩ andũ mbara iria mararũa. But Farozi- ihinda inene but Farozi- tũtiamenyana rĩu. No nĩ ndĩhithĩte ihinda inene Ĩĩ. but not anymore. Ĩĩ. So we are expecting very soon. Very soon. Any time from now. Okay, kũhika Ĩĩ. nĩ ũndũ ũngĩkĩhika wĩ single. Ngwendaga oige single. Thank you. Ai, ai, ai. Very good. No hau niho ngwetagĩrĩria nĩgetha andũ arĩa matindaga makĩgiĩka rĩ nĩ eyugĩra itamũrĩtie kĩũria nĩ eyugĩra niĩ ngũcogothaga nĩgetha arĩkĩrĩrie e single and probably ready to mingle. No no nginya ũkorwo wĩ mũhonoku wendete Kristo na mũgĩtwara na njĩra ĩmwe. Ĩ tondũ mekuo no rĩu rĩ ũgakora atĩrĩrĩ Na ti othe ona wakorwo wĩna nĩ ũraqualify ningĩ maũndũ macio mothe to nginya ũkorwo nĩwe nĩ ũrĩa we tũngai ndakũneaga rũharu rwene koguo rwaku no ta rĩu rũgũka. nawe nĩ warĩ na mwĩro fulani no mĩbango ya Ngai ndĩarĩ. Ĩĩ, kũrĩ moranirwo na rũharu rwake bado. He mũndũ ũngĩ. Thikĩrĩria kũrĩ moranirwo na mbaru ciao makĩoya ingĩ. Mũtire mũkĩgiana na rũrĩa rũtarĩ rwaku. Na Bibilia ĩrĩa ĩrakwĩra ũthiĩ na mbere tondũ nĩwe woire. Rĩu Bibilia ĩkwĩra ũthiĩ na mbere na ruo tondũ nĩwe woire. Ona no he arĩa ona mahikani nginya nĩ mahanana. Nĩ mbindagwo tondũ rĩrĩ Ngai ahe rĩu wonaga nginya nĩ mwaikara na mũndũ mwahanana ta mwaciaranĩirwo. Anyway, so rĩu rĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ no nyenda warie ciugo maybe kũrĩ mũndũ ũragerera ũndũ ta ũcio kana na still warĩrie mũini mũnini njata yake igũrũ mũini especially wa kairĩtu kana ona wa mwanake and we also need to know Wairimũ tũramũ expect kũ maybe some few years to come. Some few years to come. One thing very soon next week Farozi nĩ ngũkorwo ngĩruta rwĩmbo Oh, next week? video video Oh, okay. ya rwĩmbo rwĩtagwo thiri nĩ mahoya. Ĩĩ. Nĩ tondũ nĩ tũrutanĩti na Ngai handũ hanene mũno. Ĩĩ. Na he hĩndĩ ĩmwe ndaiguire nderwo thiri nĩ mahoya ndarĩ frustrated ndaiguaga ndirĩ ũndũ ndĩrahota Ĩĩ. mũtũrĩre nĩ warũrĩte mũno nderirwo thiri nĩ mahoya so ngĩmenya angĩkorwo ĩno nĩ wahe cabi ya mũrango wothe rĩ Ĩĩ. so I have to learn how to pray na more songs to come. Nĩ njokete kũmenya rĩu ona ti rĩrĩa ingiuga atĩ ndainaga nyine tu rĩu nĩ ministry. Nĩ njĩrĩte Ngai njĩra ĩngĩ angĩenda kũhũthĩra nayo twĩragwo atĩ atĩ magetha nĩ maingĩ no aruti a wĩra nĩo gũtarĩ. Ĩĩ. Rĩu ngoretwo ngĩra Ngai ũnjĩte harĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩkũrutĩra wĩra. Ĩĩ. So andũ ma expect more from me Okay. na nginya music Ĩĩ. na kwaria kiugo kĩa Ngai. Arĩa mwoigire ndũraina Ah, meterere nyĩmbo iroka nyingĩ. Yes. Ĩĩ. Na he ndungata yanjĩrire you know reke ndige kuga tu tondũ reke njuge nĩ niĩ nake Ĩĩ. no I expect more ona kuma kũrĩ Ngai tondũ rĩrĩa wĩ ready kũhũthĩrwo rĩ Ngai nĩ akũhũthagĩra na ũndũ ũmwe menyete Ngai ndahũthagĩra iguoya. Ĩĩ. Ngai ndahũthagĩra iguoya. Sure. So mũndũ wĩ hau na mũndũ nĩ okaga wĩini-inĩ ũgatuĩka excited Ĩĩ. ũgatuĩka celeb Ũkambia gwĩtwo makanitha. ũgetwo makanitha akoza gũkũ nĩ tũrĩhanaga 10,000 he kũngĩ nderagwo gũkũ tũrĩhaga 10,000 Ĩĩ. na kũngĩ wĩkagĩrĩrwo bahaca 50 but I really thank God ndiarĩ na kũhahĩka kũu gwa gũteng'era. Ĩĩ. Ikara wĩiguĩte. Okay. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ barũthi atĩ nĩ wĩra wa tũhũ na nĩ nyendaga kwaria ciugo icio nĩ wĩra wa tũhũ mũndũ agĩtega mũte akĩamba mũtego akĩenda kũnyitia nyoni nyoni ĩyo mwĩroreire nyoni ĩyo nayo ndĩngĩtwara mũtego-inĩ ũcio. Nĩguo. So nĩ wega tũikare twĩiguĩte kĩroho atĩ ona kanitha ũcio ũrerwo thiĩ rĩ Ngai agakũima wendi wa gũthiĩ kuo kana kwĩ mbia kana gũtirĩ. Nĩguo. Twĩna njata na Ĩĩ. wĩini ti kĩndũ gĩa kũhũthĩrĩria by the way. Nĩguo. Nĩ tũrathimaga ngoro cia andũ aingĩ so mũndũ oke no oke ekavĩte. Na please tugerie kwaga kuhingura mirango ya oru tondu ringi ni tutamuragwo ni kuhingura tumirango. Yeah, sure. You know, na guikara muturire nde twiriganirwo turia. Yeah. That's good. Kwanja hau ha mirango muno. Andu memenyerere muno tondu mirango ĩyo nĩkuo caitani ageraga. Na gũkũnyita nĩ raithi. Nĩ raithi. In fact caitani nĩ kĩguĩa na ndoĩ ũrĩa angĩkũnyita. No wahingũra mũrango ũcio hau. Very true. Ũrĩhingũra ũkamũkora nĩwe ũcio. Tondũ enda ũhingũre mũrango nĩ doorways icio nĩcio ahũthagĩra. Nĩcio icio. So if you don't open nĩ wamwaga mũtũrĩre-inĩ waku. Kaundu kangĩ ka mũico. Reke njuge kaundu kangĩ ka mũico baruthi ngoretwo na kamũrigo keho. Andũ aitũ mundu ni alan kuhoya na guthoma kiugo na tucarie Ngai kuria kwagiriire ta riu baruthi ri nona makanitha uyu urona maundu ma Mackenzie and all that twina andu maumagaraga magathi thabari he kanitha uthiagwo Uganda. And actually reke njuge tondu hende mathia matekumenya ona he murata wakwa tukoragwo nake na nginya bango yaguo ya kundu kuu tukanjira ni uwi atiriri ni kwina Mackenzie Uganda na by the way ndari aruta bango iyo ta mutare na tondu turari tumwike interview mutare. Please please andu ni methe Ngai guku ona Ngai e Kenya to Uganda na kuu muthiaga ni kigongona kia nduma. Okay. Yes. Good. Nĩ nĩ maigua ũhoro ũcio arĩa makĩũĩ Uganda na ndigwĩciria andũ nĩ marigĩrĩirwo mũno rĩrĩa wagweta ũguo rĩ they already know tondũ nĩ ndamuonire na bango rĩ na TV ĩrĩa Kenya nigetha ngucĩrĩria andũ nginya Kenya. That's very serious. And then Kenya nga nĩ monekaga manyoteire Ngai koguo nĩ makoragwo me easy kũhenio. Na nĩ mũiguĩte nginya mwĩrutĩre. Nginya mwĩrutĩre rĩ. Mambo iko sawa. True. Okay, thank you muno Wairimu Gigi Nelly. Asante tu. God bless you so much ni guka kugayana na ithuĩ ũhoro wa achievements na challenges tondu challenges achievements ciũkaga after challenges. You ũgeragĩra mathĩna maingĩ ũgacoka finally ũkoimĩra no mumĩrĩra nĩguo wĩna bata. True. No nĩ wega tũririkane harĩa twambirie tondũ ũngĩkambia na Ngai ona ũgerera mathĩna hau gatagatĩ Ngai no agagũthara tondũ Ngai aroa mbara yaku ũtekũmenya. Okay. Amere ma subscribe. Wairimu Gigi Nelly akoragwo kũrĩa YouTube na nĩ twarikavire channel yaku nĩguo? Ah, yes. Ĩyo nĩ njata. We, yarĩ mbara. Nĩ ndamũrikavire channel yake by the way. Na ndakwĩrire mũtikarĩki topic ya njata ũtarikavĩte yakwa. Ndarikavire channel yake ĩtagwo Wairimu Gigi Nelly koguo ingĩre kũrĩa YouTube subscribe na ũini wake tũngĩũkompea na mũndũ ũngĩ wothe. So God bless you so much. Na thiĩ na mbere na rĩu woka wĩ minister. Wacoka wĩini-inĩ wĩ minister. Icio nĩ ciogana nĩ icio ngwetagĩrĩra. Thank you. Wacoka wĩ minister and I'm happy tondũ rĩu nĩ ũkũhota gũcenjia nginya mĩonere ya aini arĩa maroka thĩinĩ wa ũtungata. Ndiendaga kũmĩta mũno industry, nyendaga kũmĩta ministry tondũ ministry nĩyo ĩna andũ arĩa serious. Thank you so much. Thank you. God bless you. Na kandi yo hiki nĩ njetereire. Very soon. Ngai akũrathime ũkĩmĩndehera. Okay. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ngũririkanie wega tũmaĩ tũtũ tũrona tũkĩnyua twĩna gakirathi gathaka kandĩkĩtwo Meg's Kitchen atĩ tasty treat for the whole family. Koguo no ũke na family yaku haha ũrugĩrwo kanyama kega. Ndienda gũgũcumĩkia mũno no nĩ gĩthaa kĩa ranji. Gũkũ tũrĩ tũkugĩte tũkũrĩa chicken wings na ndaũthĩrĩria ningĩ haha ngona tũ chicken wings ningĩ ũkũrĩanĩria nakĩ tũtũ tikugĩte ũkũrĩanĩria nakĩ. Ndahũgũkĩra menu yakwa hena gathubu karetwo butternut soup kangĩũka kaigwo haha kando na rĩngĩ ũcoke ũthondekerwo he twaru twĩtagwo atĩa tiga salte he kangĩ getagwo tũkimakimagwo twĩtagwo atĩa keho gakimakimagwo ndiraririkana ũrĩa geka kau nĩ kega na thubu ũkoroge ũguo. Wona akoroga rĩu ũcoke ũrĩanĩrie na chicken wings rĩ Ngai. Yeah rĩu nĩwona ũhoro ũcio ũgũkorwo wĩ mwega mũno. Ta cera haha Meg's Kitchen Kiambu Road mang'ethanĩire na Mũthokiju. Ndarora mũkĩra ũrĩa ũngĩ ndĩrona Mũthokiju ngona kanitha wĩ harĩa mũnene mũno mũno takĩ woima Siata Mall hau mbere ũngĩũria mũndũ Meg's Kitchen ĩrigainie na Vineyard ngwĩciria nĩ ũkorwo ũgĩtarĩrio wega mũno makĩria nĩ ũkũingĩra ũke na family yaku nĩ handũ very private hena tũmĩtĩ na kanyeki kega na green nĩ thaka mũno. Ũka mũndũ witũ ũrĩe kanyama ũrĩe ngũkũ na kĩrĩa gĩothe ũkũhota. Ndĩkĩrĩrie na Dominion City Konza. Dominion City Konza ĩrĩ harĩa Konza City, thĩinĩ wa Konza International Techno City. Dominion City, by the way, ĩ mita 600 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 35 gũthiĩ nginya 40 kuma JKIA na ndagĩka 15 kuma Machakos Junction. Na no wega ngũririkanie, ukigura project ĩno ũmenye Konza nĩ kĩ. Na the most interesting part ya na mũndũ wothe ũragũra Konza thaa ici, ũcio nĩ mũndũ ũreka mathabu ma gũtonga, tondũ Konza City no ĩrakwo, ĩthiĩte na mbere wega mũno. KAIST University no ĩrakwo, maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere kũu thĩinĩ, and very soon kũingĩra gũkũ kwĩ raithi mũno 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 makĩria. Na no menya niĩ ngwenda wĩke atĩa? Ngwenda ũke inbox. No ũtanoka inbox rĩ, tũrendia atĩa? Broti cirarĩ broti 57 cia 50 by 100 in size, tũrendia 1,250,000, na ũkaruta 250,000 ciĩta deposit, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ngwenda ũke inbox ũnjarĩrie kana warie na Mr. Maina. Namba ya thimũ nĩ 0798008008. Ĩyo nĩ yakwa, 0798008008, kana ya Mr. Maina, 0720203721. Ũka inbox wĩtie mabu, wĩgwatĩre broti gũkũ Dominion City Konza, na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed, koguo gũtirĩ marĩhi mangĩ ũgetio. Ĩno nĩ project ya Maryland Realtors Limited, nĩ ĩmwe ya project iria ũtangĩtigithia, na ndĩrarũthĩrĩria ngona tũtigĩtie kĩndũ 30%, 30 35% nigetha project ĩno ĩrĩkĩrĩre. Na mama mama, waga project ĩno, waga gũkorwo wĩ part ya project ĩno, nĩ ũkũmiss kĩndũ kĩnene mũno makĩria. Kĩrĩkĩrĩria, ngũririkanie gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV nĩ wega gũ subscribe nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe witũ, nĩ wega kũ join nĩgetha ũtuĩke mũmemba, na nĩ wega gũ share link citũ na kwĩroragĩra maũndũ marĩa tũrakũhe haha, na mũno makĩria ona gũkĩmenya kanitha ũrĩa ũrathiĩ nĩkĩo key ya ũhoro ũrĩa tũkũheanaga mũthenya wa ũmũthĩ. Wahota gũthiĩ kanitha wĩkore mathĩna-inĩ, na wĩkore maũndũ marĩa ũragerera nĩ ma affect mũtũrĩre waku. So God bless you so much. Ũcoke ũkĩũke ũrĩe karanji kana gacapa haha Mex Kitchen. Na ngwĩciria tũirio twa gũkũ ti tũru, koguo no wega ũcere Mex Kitchen, Kiambu Road, nĩgetha wĩgwatĩre kĩndũ kĩa kũgayana na family yaku. God bless you so much. Asante sana.